Kenene guka studio ihinda ringi Yes. mothe ndatinda kuria Kipeperi no rucine ngukiumite kuria Kajiado ya Rugongo kuria Kiserian Yes. njokere ndo acio ngatho ni kuhe muheke wa gutuika mujumbe wao na gikire ndo Kipeperi ni matu nyita ugeni wega muno kanitha kuria PCA kanitha witu ni twakirikio wega kanitha haya nimo ndona nimo guthiete kuria tuguthecere andu marauga kuria miharate kuria no one time matina mathina maingi na ni kuraura koguo no maragetha na ange magakihanda kuria ni kundu andu marimite wega muno na mena gikeno kingi muno gia gukorwo ni macereirwo ni mutongoria witu our king himself Rigathi wa Gachagua. All right. Yes. Na we wari umwe wari manyitite mbaru thirikari ino Kenya Kwanza na njikaraga ngenda kuririkana guo tondu ndakuonaga wi muharine wa mbere ndari umwe wari mahingicitwo ni William Ruto na ukiuga twanyita thirikari mbaru miaka 10 ndatuire nyitete Uhuru wa Kenyatta mena deputy wake koguo ni miaka yakwa yothe ni hureire mundu gwitwo William Ruto kura na ni ndeciragia tokorwo hari Uhuru wa Kenyatta atigira ri nake ni akunyita kuma hau no ona kuria nyuma it's very sad kuona taru barabara ya hau yumite handu hetagwo Njabine guthie ngina Kinyona barabara ciria citagwo cia Mau o haria atigeirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ndire yoererwo ni twetikitie mundu angeingira thirikari no ahote gukua dream iria mari nayo tondu magibangaga thirikari me hamwe na tondu ndikire umwe aria makenagirira ri no ngiuge ni wihia wakwa ni wihia wakwa ni wihia wakwa ndiamenyaga. All right, karibu sana tuna mheshimiwa Jiji Kagombe kuma kuria Gatundu ya Muhuro. Karibu sana mheshimiwa. Nigatho muno. Yes. Itira kuria Gatundu kuma na maundu kuguo tukiuma igongona twagicoka twarikia kuntu gukite gucakaya na family ya mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa ni undu wa gutigwo ni baba wao ni kwenda umo ihinda riri na maundu makirio mega kuria mwena wa Gatundu hende twari kuo kiumia giki tuthie tukorora uhoro kuria kia Mwangi na nyo akigwira maundu maria makiri kuo nyo akigwira maundu maria mari kuira na nyambe njuge tutanamba guthie mbere nene nyambe heane uhoro wa gutheria tondu kuria Gatundu South ni gukoretwo no uhoro kuma muthenya wa keri ciana cia thukuru gakorwo igicina macukuru ma secondary maria ma boarding ajiri na thukuru etagwo Muhuhu magicina kwi muthenya wa keri muthenya wa gatano thukuru etagwo Cakaine magicina rucini ciana kwi parade ana tumeigana na magithi magicina Ndomu o muthenya ucio hwaini thukuru wa Mururia uria ni ndathomeire wi hau mucii naguo ukigwatio ciana cie pare cie dinner cie supper o hwaini ucio ngigwa ningigathirwo ni kwagia kiuru kia muthemba ucio riu ningi omuthe ndaigua ng'enda ni irokire kia Mwangi nao ni marokire riu gukoretwo kwina unrest muthenya wa gatano tukirikanira na munene wa githomo ku tukiona ni wega tondu tuonire kwari no horo wa mitambo-ini ati ni kwari na mucemanio wa Instagram Instagram kuria ciana ciugite ati cio cioka itikwenda gucoka kurorwo cikiingira na itikwenda uhoro wa kurio nikimakuite na maundu ma muthemba ucio kuguo nigukoretwo na unrest kuguo tura recommend mabe mathie mucii tondu ni maruga ni anogu ni marenda guthii kuhuruka notwithstanding marakoretwo mahingura wa keri kau kangi riu ndakiuga atiriri riu tondu gwagituikire riu thiku ici ciana tutigi riu tukirora ciana na ta iria ririgo tondu riu ndakira arimu atiriri handu tukicungiririe hatharari magithi makihurukio uguo marakienda tugicoka tunanire Njung'wa tukaunanira Njung'wa na andu a security muthenya wa kana tondu kwiritu kindu muno ni thukuru cia iritu ikoretwo cina maundu mau tondu ngithirora thukuru gwitwo Ng'enda ni iritu thukuru gwitwo Cakaine ni iritu thukuru gwitwo kuria St Clair ona Nebu ni maraugite ni marenda kuinuka ukoretwo na unrest generally no ndacokire kumenya ni kaundu kari kanirwo group ini iho ya Muhuhu High School na ni metete andu othe Gatundu South ari nitona kwa university tugakorwo na Gatundu South University students ndio nao mena kanyamo kao Gatundu South secondary students ndio makire na uhoro ucio koguo no wega gukira muciari we kuri ratuthikiriria ndagakirigwo ni kirathi na mbere na kwina uthuthuria uria kwenda kwanira maundu mothe tondu turagithira turakimenya ndu thuthuria nao moka ari ni marakiuririe iritu ni kirathi na mbere na amwe ni magithia ni uria gwithia kwi mathia magakia no makiuga koguo ni magitwirite
twina uhoro ucio na tugukirora muthenya wa rucio tugakorwo na mucemanio wa security na alimu othe aku aria alimu anene tukagia kihonia koguo niguo ndakwamba kwerethera kaundu kau gatigagithii gukarige ni atia kurathi na mbere. That is the problem. Na maundu maria marakiuga no macio makiuga ati anga irio itire igana no kaundu kau no we ni uwi wana ko high school ni uwi maundu mau ni maundu uwi atona iko tuguku tugiona no kire ndironire ni ati ithakuru ria guthaka na mwaki miaki gwa guthii uguo kwa guthii uguo gucungirire nguraro ona ikuo kana gikuo na ni ucio ni uhoro ngikorwo wi wa kiha muno no ndutangenda kuigua koguo ngiuge uguo no nyende tugikiuke ici cia guku umuthe no ndire rehe mundu gwitwo Ngogoyo iyo andu aru no magitwike andu amekire uguo Ngogoyo tutuire nake tondu ramuona haha by the way uyu ni murata turutanite kurukura hiu muno ne njui ni murata miaka mingi na ni Ngogoyo ri ni tutware ona niwe munjeri njuke kiama giake kia UDA niwe munjeti uyu ona giatie ni no munje mugwiti no munjeti ona agitwika MCA ri ni ona no ndioka tu no tuthi kuria gwake tukorwo tugikambele iko sana tumuhurire fe muno koguo ni murata wakwa no ru ni ndigagwo atiriri uhoro uyu hena uhoro umakitie muno uriko wa atongoria gutwika andu amaheni na kuhenania gakero-ini na ni undu uria uramakia muno mundu gwitwo Jeffrey ni ati tutwikite guku riu gwatwikire ndungimenya andu mahenanagia mundu akurorete uguo ukurire ritho ta omena ndungimenya mundu uria uraria ma no uria uraria ki maheni na mundu uria urahenania arakuhenia akurorete uguo with a straight face. It is very sad tondu ona tutigire riu propaganda no hindi siasa yakoragwo ni propaganda gatwarithio uguo kaundu riu gwatwikire siasa ni maheni ati mundu angoka tariu ni ni ndaigua mundu akiaria horo wa barabara ya guthi kuria Kenya na kuma kuria Nyandarua kuma hara engineer kira tarenda gukwira ni atiriri ta murie bara iyo yarugamire muthenya uriku ucio ni undu wa mbere ucoke umurie atiriri undu wa keri barabara ri ikianjiririo ri ni ari na budget na yari ya mwaka uriku barabara iyo wa mbere kandarathi yayo yari ya mwaka wa 2018 ya 2018 ri ni yari na budget ya kumilikia nginya ku Kinyona no yakwamire mwaka wa 2021 mwaka wa Januari niguo contract umire ku thirikari ya William Ruto ri irokire mwaka wa 2022 mweri wa ki wenana ukeyuria na ikihitithie mweri wa kenda ukera kuyuria atiriri itondu tukaria wa mwaka ta wa muru between January ya 21 ri na January ya 22 ri na mweri wenana ri hau hena mwaka na mieri mugwanja mwaka na nuthu fale ndiathia na mbere na contractor ndari ho riu ri thirikari no ya William ri ni erokire barabara icio cia mau including guku nginya kumarari guthi ugu because it is good to tell the truth na wega ni atiriri undu uria urangenia ni atiriri ndathi kuria macinani ri andu aya ona mahe tariu thaa ici ri no twariririe ndeto haha aririe we uyu no wa Nairobi ku barabara icio cia mau ndari ona gicere kwao kanjia ndo gutiri na gicere kia barabara iyo no ithuiri ni tuwe barabara cia mau tondu nigerete gwitu nigerete rari nigerete gatundu north nigerete ni tuwe koguo ithuiri twina progress no kithiuria ndo mekuria na aria maguthikiriria ri he undu ungi uramakia muno andu gwiciria ati mundu ikarite handu agithonga ngima mena muthuru wake meriko ati ni irimu ati matiui ati andu aria mekuria marona barabara iyo riria yakomire matiui na matirona kwina uhoro rathi na mbere ati ugithi kuria Murango mere mau ni cia kwamire teme gukwira tuine rwimbo tondu umite Kajiado ugeto kuine rwimbo tondu muraina rwimbo rwa Munyoro so it is good tukorwo no horo ariri tuka na ndakwirira ni nguraga haha tuka haha ni tutiga gutue no platform ya guka kwaria maundu matarateithia wananchi tugoka haha tukaria maundu riri constructive na ithuiri twina privilege to hetwo wa mbere ni society tondu na guithie thukuru ri na guthoma nginya haria tuthomete ri ni society tuhete ki advantage yo tondu na thukuru icio twagithoma twaciari magiakite to society yagiakite ona university icio to society yagiakite yagiakite na taxpayers money ona kuria tuthie twakorwo tukiruta wira thaa ici ona kuria mundu gwitwo Ngogoyo akoretwo agitungatire MCA ri na ito society muhete privilege yo nigetha kamugurithia ta gikari kiu ndona agiuka nakio guku marathiuruka nakio guku uramuigua thiete o kuria agithiuruka akiriuka bururi uria ni andu igana magihota gukorwo mundu umete Nairobi agathie Nyandarua na agacoka umuthi guku guo na agakorwo akiheana ndeto hathi na cara ya hwaini ethi turona mundu nginya mwire ni mundu uthagirite indo cia raia kidogo riu gera gukura atiri tuka haha ri abotige ndia gucokia ndia kugira kanya gucokia abotige kendekie tu ndera kuga atiri ngona kuga atiri na mwisho ati tuka guku
rĩ tugakoragwo tukiheana ndeto iria ciguteithia mwananchi no horo wa kuhenanagia maheni maumirite ta ngwaci it is very unfortunate tondu ona gutuika ni mathai ma ngwaci no magikorwo ni merete horo wa ngwaci maheni mahana wakiumirite ta ngwaci no magikorwo no riri it is very unfortunate ni ngwenda atiriri twanjiria show ino ri tutigakorwo na mundu kwaria ndeto iria citari na uigiririki no horo wa ma twario maundu maria me mama uru ona ti ndagika ciakwa ni ukuhe hau ngwenda gwika housekeeping issues nigetha riu twire mundu ndakanjiria kaundu kau ndagigua kianjiria ka maheni cokia thank you muno Jeff muthiri ni wona ndoka na karamu na ibuku tondu ni unjirire kire urenda twariririe ni ngutumire topics na wadumira topic na umuthi ndirenda twarie maundu maria me metha iguru ngwenda tuthie side show taru Kagombe ni mundu tuheanite gitio muno he's an economist by profession na ndiu ni miari ino ena umuthi eruta ko tondu kawaida economists matiaragia muno na angikorwo he kindu urite no nguhoe nywiria turio haha no njoke njuge na gitio kinene muno uhoro wigie barabara cia Mau specifically ndakwira kuma hau handu hetagwo engineer guthingina Murang'a hatire kindu gikitwo ni thirikari ino miaka 3 hatire onaki hari Uhuru wa Muigai wa Kenyatta atigeire hau no hoire njoke ngwire Kagombe ithu tutire barabara cia Mau kuria Kajiado ya Rugongo kana Kajiado no twina barabara citagwo 65 km Uhuru ke wa Kenyatta ari muge abangire Mau no kuria gwitu twona kindu gitagwo 65 km cieketwo kilomita 20 ni ciongereirwo ingi 5 kuma ria ndiragutigire haha ri ni cirongereirwo cigana 5 na ngwire ni budget turari na ya 250 ni ndahitukire thiini wa bunge kindu gitagwo securitization ndirathomire ndonire mekirite 93 million na no ngwire ndingiongerera kilomita ingi 2 koguo ngikwira uhoro wa barabara cikwamite gwicia kwao kuria makiumite kirima ni ndi kuria South Rift tori na barabara citagwo 65 km ni contract imwe nene yari na tubarabara ingi tutemete kuma Matathia kuria Ngongu kuria Githiria na Rungai muno wakorwo na barabara citemete no muthiri ndrenda tucire cira mwega tondu riri taru ona agikuwa mauga atiriri mucere na mukundu ri akundu kagotake Kagombe ni muthomu na andu amwe na agicera nao ri ti andu mangihota gwiciria ta uria angihota gwiciria taru muthi tungiaria uhoro wa economy ri uyu ni oe wega biu wenda kuhutia economy hari ungimuhutiria andu amwe aria aceraga nao ta kururia ri ndiona makihota kunyita tondu rimwe matihotaga kumenya 1+1 na ni wega ndimwire ona kana wa muratha matingihota kumenya wega no tondu we ni oe ri tondu acio matire haha goja tondu acio matire haha munene ri tutige kumagweta mheshimiwa kurure ndari haha mheshimiwa wa muratha ndari haha mauma nao nikio ndamagweta tondu mauma hamwe kuria address uyu rekio address uyu no na ukiuga ati matingihota kumenya 1+1 hau no nati atikumaigira kunu kurumana ni amaruma muno ona ni agiro abotiga ndu acio tondu ni mania ni agwituna Kiamburi ningi hoya mundu gwitwo Ngogo ya apologize tondu acio matire ha metetere tondu kuga ati matinga aca ni atire ngwire abotige kuga mubunge mukoragwo nake mbunge ndoe 1+1 ri ukira muthikiriria ri ni ndreciria hau no wagirwo ku apologize urute kiugo kiu tondu ndungiuga mundu thuritwo ni andu a Kiambu women rep kana mundu thuritwo kuria Gatundu mubunge wa Gatundu ati ndoe 1+1 imwe na imwe kuongerera anga Kagombe ndunanyita ndauga atiriri twira topic turenda kwaririria na ni njui maticioi no tondu wewe economist ndrenda tucire nawe auga atiriri na ni hodera tuthigwe content reketheria nani uria ndaigua no wega utheria hau tondu ndungiuga ati mubunge wa ndoe 1+1 tu uguo ni wega utheria hau ambe uhoe thinjo hau nigetha tutikero atiriri nini ni tondu show ni yaku ri ndetekera ni ugutigera Jeff yes no ndrenda tuthigwe content tondu ndrenda twarie umuthi ndrenda tuthigwe issues ndikwenda uhoro uyu wa Kasungu kana ki ndrenda twariririe maundu straight na issue imwe ria uranjirie turenda twariririe ri twina miaka 3 ya thirikari ya William Ruto ndrenda ngwire thirikari ya William Ruto ndiri umwe wa aria mamihuragira ireve ri tugire tuguthondeka uhoro wa kindu gitagwo healthcare tukira andu number 2 ni tuguthondeka uhoro wa githomo tuthondeke kindu gitagwo university funding na tugicoka tukirira andu acio ri kindu gitagwo CBC ni tukumithondeka nigetha ciana ihota gwika atia uthoma wega hari maundu maya meriri uhoro wa mirimu kana uhoro wa health na kindu gitagwo githomo ni backbone ya bururi bururi mwega wagiru korwo na githomo kiramenyeka bururi mwega wagiru korwo ugithi thibitari ni ukuona dawa na ugathondekwo hari maundu maya meriri hari imwe ngina 10 ni ahota gwika tundu tunini ukirehe kindu gitagwo SHI na SHA
it is already defective kuma kuingira umuthi niguo turamenyire thibitari cia nakoro kuota St Mary's kuma kuria Kakamega kana uke Kajiado thibitari ya Kajiado Referral for the first time thibitari ni cirahingwo tondu citire na mbeca ciikirirwo cia refund thutha wa guthondeka andu. Number 2 undu witagwo CBC tweranĩire na tukiuga tugicommit gina gugikirwo task force ya kuga ni tuguthondeka githomo gia CBC umuthi thiini wa primary school ciothe thiini wa Kenya the most important component ya JSS ni kindu gitagwo laboratory. Thirikari ya Kenya ikiuga ni gaka laboratory o shukuru primary 132,000 mari make o kira o shukuru twe third term wisha na ciguikarira kigeranio kia mbere kia grade 9 amwe ao the majority marathi gwika kigeranio matari mathoma githomo gia science thiini wa lab 1 to 10 William Ruto has scored 0. Reke ngwire umuthi mwana uri urauma grade 9 agithie grade 10 kwi mwana ugathie secondary ire mareta senior secondary atoe kindu gitagwo laboratory ri niki kuonania tutikona ndagitari mwega tutikona engineer mwega tutikahota kuona mundu ta Kagombe mundu thomeire economics because tutina muhe platform iyo maya ni maundu maria tugithi githurano gia 2027 tukoranagia atiriri mundu ni aruta wira kana ndarutite wira lastly ndagwire ungikana korwo wi mutongoria ukore kwi mubango wa JTO ri mundu ni kurikia rekagia mubango na president mwenyewe king'eng'aine ni augire ona ithu turi ajumbe Kagombe umwe agituhoya gikorwo ni muraingirire gitira ni urakorire mubunge urarutaga wira wakora kirathi kinuthu oborikie kirathi kiu nigetha mbeca cia raia ri cihote kuhuthika wega na ni reke ngwire mubunge urari mbere yakwa retagwo Manji ni ajiti indo nyingi taru hendu ndakorire JT hall ngikira mbeca cia kurikia hall iyo hau ngumwe ni irahuthika ngikora cukuru ni ajiti kamubango agakandara irathi igiri thi igiri no ciongererwo iguru hatire project ndirakorire itarikitie mundu ugwitwo William Ruto project cire ciothe ciokire na Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aregete gucirikia gohe taru kutuma mwena wa Kiviviri kwe thibitari etagwo JM yanjithitio ni thirikari iriku ire rahitukire ngina umuthi ndiraruta wira no guonie project taru gwakwa cia JTO haria thibitari ya Mento yanjagio Njeru Ngongu veterinary farm ngina agiuka gika launching na ground breaking Uhuru wa Kenyatta ehero guo ri contractor ucio thirikari na igirani yakire atia ni amweheririe thibitari ya Mathare ni nini riu they needed a mental hospital to deal with mental care igikaga ona maundu mangi maria mangihota guteithiriria andu ni ndrenda kuga atiriri gutiri mundu wakanagia tawa wake tondu wa guthima tawa wene you do not light up a candle yaku tondu no wathima ya mundu ungi kuhihinya project cia ciari cia Uhuru wa Kenyatta kana kwa gucirikia taru mabarabara ri ona ta icio Kagombe arauga taru gwake ena barabara akoretwo agieterera miaka mingi muno ngina umuthi ndihutitio kuma haha etagwo Githunguri uyu Kagombe uyu aikaraga ukiugaga ona gitumi giake gia gufuata mundu ugwitwo Ruto gatiri ni agathondekerwo barabara iriku barabara iyo uyu Kagombe thaithi thiini wa budget ndirathomire ina ciringi 82 million only iyo ndingirika barabara uyu Kagombe ni securitization ikirirwo 0 uyu Kagombe yani Kagombe mundu cagurito na doga Tundu South handu ha gufuata indo ciao we arafuata mundu ugwitwo William Ruto na umenye budget ndihitukagio ni William Ruto ihitukagio ni bunge koguo no gifuata William Ruto ndangigwikirira micemanio-ini budget itu ni ithu tuhitukagia thiini wa bunge ni no ngwire gwakwa mbeca cire ihitukitio cia projects na ihitukagio thiini wa committee etagwo committee of supply haria tukuritaga means and ways hau niho mundu aikaraga na ndikwenda gwikiria miari yako hau tondu riri ndenda ngwire atiriri waturia miaka 3 ri niki mundu gwetwo William Ruto angijanjwo atia achievement ria nene enayo thirikari ino ya William Ruto number 1 extrajudicial killing moragite ciana nyingi muno itaritwo ni Kenya National Human Rights Commission iririhago ni thirikari number 2 extrajudicial killings cigihite thiini wa Kenya gutiri kuonekana uguo East Africa Central Africa gutiri bururi when extrajudicial killings na kidnappings toyo undu wiho undu wa kihoto na reke ngwire matiroraga ati ciana cia ruriri rumwe Kajiado heke mona getagwo Kimutaire karorogiro Kitengela gutiri muhiriga kana gutiri kavira ciana citareka atia ciroragwo meaning future ya Kenya ri ni threatened thiini wa thirikari iriko ino nginagia hau ri ni siasa iriko ndahura mushimo Kagombe ndagambe julie ni kwenda riri na no ndakora kwina atiriri
mundu akiaria ri akamenya andu ni mathikagiriria uyu arauga atiriri wambere akauga farafara ya 65 km ciao ri no wahetukirie no na akauga atiriri uhoro wa gwikira mbeca cia bunge ri cia budget cia farafara ri ni bunge ikagatia ni bunge hetukagia no gwakinya ni bare yo tari njake iria bunge yagirwo ko ikirite budget ri hau akauga no ni William hau akauga ni William no na haya woka uhoro wa irathi ri ni ari CDF 140 million kana 170 million ena million 170 na rauga atiriri gwake gutia kitu labu umenya atiriri kaundu kamwe twakwa find out na borithi umuthiri ati tondu tukoragia atiriri kaiciana tondu nyiki ure kia mbere ndorire ni atiriri kaiciana cina thimu thukuru therwa aca what we have found out ru turaje kurania ciuria icio what we have found out ni ati ciana ri cirathie computer lab nikuo marahingurira ki computer cia thukuru nikuo mareka atia marahingura WhatsApp nikuo marahingurira nikuo mekirite nyamu cia WhatsApp nyamu icio kinyene ona matire WhatsApp menya mwire etagwo Instagram tondu no uhingurire ki ndu rabatara thimu no uhingure mutandao-ini haha uguo niguo mareka atia iyo ni ku manifest atiriri ati thukuru icio cina ki cina lab ukwina atiriri mubunge akoma wira-ini ri athia ku blame ki William Ruto tondu we agodwa thire kuria Kansas City umenya kuria computer lab ciumaga ri nigetha utware gwaku ri utiga ku blame mundu gwitwo William Ruto Kenya bendekie ndamureka arikie nereke ndikie kindu giothe thukuru ciothe science lab na nduri ni gwakwa ungiuka uthii kuria muthiga ukore science lab iria iku ni ndimikirite mbeca ungithi kuria mutunguru kore nyamu ria turakatha ici ni ndimikirite ki ndimikirite mbeca nginya reagents arauga tiga maundu mau mothe nginya tiga ru maundu mau urario horo wamo gwaka lab uthii urore wira wa CDF kiria urutaga wira wa CDF ukuhete rutha rwa gwika kindu giothe gikagwo thini wa thukuru na kindu giothe gikagwo thini wa security ungigwa uguthie woe thukuru umikire kabro umikire mabati umikire domu umikire dining hall umikire lab umikire kindu giothe kigikoro kihutanitie na githomo nginya basari ni mubunge na kugwa go mundu nekete ugo gwake ri atigane na ki na William Ruto tondu mbeca ciothe cia mwaka muthiru nginyanagia riu haturi ni disbursed kugwa mundu tarutite wira gwake ri atige kwegwatia ki na mutwarwo ni roe gwatagia ki mareru number 2 mundu arauga nturarumira William Ruto fine twarumira William Ruto ri aiko mundu mame weri twina andu eri turarumira we ararumira wa munyoro we gwake wa munyoro ni ndarumira William Ruto we go ku State House no arauga atiriri andu acio ni na mundu ucio gwitwa wa munyoro ni na mundu gwitwa William Ruto ri hatiri handu mukagira thini wa budget kugwa mundu mutukagira mbu na nie bunge ni ngoragwo kuo no wera koragwo guto mako mathiete America na wa munyoro na kuria kungi ndu kugugoria atiriri ndera kumenya atiriri thina wa gukorwo nie twina president William Ruto ri niki araturwo niki ni gukorwo ati niri ni tuthia uguo tugathie PG tukaria tugiaka maundu nige tugathie uguo gathinga hoya thoko ikoneka we gwake gutiri handu agithia hoya thoko yoneke tondu ni uhoro wa mane atiriri mutongoria wao ni ungithi ku kwa hatiri handu agikurengera ona ki nyamu icio yareta 65 km ri arauga nio marongereire ri ni manio marongereire na kuguo turenda kutugia atiri kugikonu gwathukari maundu moru mekwo ni Ruto mega mekwo nio ati fana area ya gwakwo ni William Mutaraka no ino yakwo ni mubunge oraka kirathi kiria kia gwakwo ni wi thirikari ya William no giakwo ni ndirakire ni ararakire icio ni ararikire icio cia manje tugia atiriri turore maundu maria meho wa mbere turore ni nyoni ndakordona message iri kudumire turi horo wa Hustler Fund ri ginyaragia na haturiri it is basita shiringi ginegi billion 68 billion that's Hustler Fund Hustler Fund 68 billion no ni information mitambo-ini ndurabatara gukorwo ati wi muthomu muno ati kana wi na information ya thirikari urabatara uhingure Hustler Fund uthi wone it benefited 26 million people ati andu million 26 na maigirite hau makiarikithia na mundu akakomba mbeca ika register ikundi 58,000 cina andu 1.4 million registered andu mathiete ha ono gihigura hau ni ujo ni ukumioneka kihiguka hau thaici ugacoka irahigura nyamu ingi turahigura nyamu ingi itagwo nyamu ya bridge loans ginyaragia no muthi group iria ci bridge loan riu iro disbursed billion mugwanja
na no amenye ona dekinithete meri ni ya mwaka uyu no ndinite mwaka umwe ina billion mugwanja andu mekite atia andu aya ari savings ina 3 billion shillings cia savings cia andu aria makoretwo magikatia yo ni hustler fund kana ino ingi yo hustler fund eika na ndikio na bridge no part ya hustler fund anyway no haria tugire ru ni kirathi kingi kia andu aria ru mathiete haria makeyandikithia magakorwo ru ni maronekana uthie wa na mbere ni mwega koguo ni ambe guria atiri uturite turunge cia hustler fund kiari kindu kimwe kiananirwo na njara nene muno ni mundu gwitwo William Ruto hustler fund diri andu aria othe maigirite hau 7 million people aria mari nyamu-ini ire etagwo CRB ni beneficiaries a nyamu yo among the 26 are 7 million people ma flagitwo ni CRB ati mundu ndangihota ku access beca number 2 umenya atiriri no wega to understand hustler fund kuga atia hustler fund kwe mundu utari beca tondu thaici ungithi fegire nimenda kuona ona ugithi fegi uhigure account jeru twaneka uguo twi naye guku wathie okerwa atiri thio turehere sita wote tika payslip nyama ya fegi yegi kule orali tuone mbeca cia kule statements ya fegi yegi nigetha na ikonto kukuherwo ni tuone your credit worthy tumenye ati your credit worthy thaicire what hustler fund is ni kuhaririria mundu tangira hotire guthie mundu tari banked mundu tari na kanyamwana na ko agirathire fegi ugia heo mbeca ukoneka ni ukoretwo kihorania mbeca ukahorania mbeca ugakinya mbeca kirathi kiho ginya fegi gwika atia igikwamukira na riu ri yakwamukira ri riu ni gohota gukuherwo ni rwega tondu ukuhota gukuherwo ni rwega tondu ari turanyihirie thirikari ni nyihitie kindu gigwitwo lending rate kuma 16 in 2022 16% to a current 9.3% and going forward nitureciria no iguthie ikurukite thi tondu niturenda T-bill treasury bills iria cina atumaga lending rate ko iguru muno tondu wa gukorwo fegi ni cina kurunga gutwara mbeca inyihitie interest kuma 16 igoka 8 kanya karia turi thaici mundu witwo Jeff umenyo kindu gigwitwo inflation rate irari a whopping 9.6% mwaka wa 2022 thaici turari horo 3.8% duri mundu mane urenda tukorwo tukiaririria guku megi thuguri ya economy ni mbeca urona ni undu urona na maitho ni undu utanabatara ruthiumi runene ni maundu urona meuguo meumiritie ta ngwaci tucoke twaririe uhoro wa SHA tondu ni amigweta ambe ngure atiriri SHA so far registered andu 1,024,000 na itanamba guthie muno nyambe nguririkanie ati NHIF ikitwika defunct yari na mathire ma thibitari billion 32 iria cio nyene na indu andu maragia ta SHA ta ya hanaga itasha wathiaga tu igira thibitari ukauma tate tutaitweka harambe umenye atiriri NHIF umenye NHIF tugiuka kwaririo horo wa SHA tuigire guo ithuiri tuukaga gutiri hindi kurakoragwo muthenya umwe utari na harambe na ni uyu guo nawe ni uyu ucio ti horo wa maheni ni uyu ati prior to 2022 tuturira harambe eto tigakire gwithondeka ati uhoro wa harambe kana uhoro wa kuriha kwa social insurance ni hindi wa mberiria so thina uria urari hau gapire rari hori kumihuria ni wira muritu muno it is a hard task to fill it tondu rini kwamba kuriha billion is 34 nigetha 32 nigetha thibitari citikire kuoya arwaru it was a task so far nyamu yo registered 1,024,000 free primary healthcare ati nyamu ire wa giko wina murimu guo urathi thibitari na ume winuke umuthi uyu ginya rira torari guku State House ni andu a Kiambu munene ni aririo horo ucio akiuga no county imwe ya Kiambu yari hagia mbeca ati anga mbeca cia kandi agaki and the truth is ucio ru ni horo wa county ru ni county ire katia iraruta waganu ucio but in essence gutiri kundu wagirwo guthii uguo ati uthikarato thibitari kana igegani uguo thibitari ucoke twike no wari hona ndururu ona mbeca cia kandi gutiagirwo kuona ki ucoke uthikiririe he nyamu ingi twitaga critical illnesses na nyamu iria twitaga chronic SHA iko irugamirire ciothe so far twambe twari horo ore na ni wega andu makeragwo uria gwikarite in a minute uria kuhana ati 5.75 million patients under SHA so far have received benefits ya SHA na nino nyere kuga
muthenya wa kana rira twarari kuria kia Mwangi he mundu oririe uhoro wa Shani. In fact ni ndoririe ngiuria Shani guku muramigua atia andu aria moire moko ona he mwanake mweta gukibe hau urathie kuria JKU at augire ira ni ndarihirwo ni Sha na ndirathire ndathore kundereka atia ndirainuka. So no cio ni horo andu maraigua akuria gaturu turai na ukia Mwangi na ni moyo gakwira atiriri ati 2.2 million people ni andu aria makoretwo makirihirwo ni SHIF Social Health Insurance Fund na 4.5 million people acio twari horo wao ni aria primary health care. Number 2 ni ati so far 49.2 billion ni besi itumitwo mathibitari-ini. No riu ri twina kaundu kangi hau kwina andu marikanire atiriri tugie na njama ya kuhura thirikari koguo ni tondu thibitari ici ni devolved iri na ni ukiwi kwa devolved kukiro na andu makire na maundu maria mangiri ugakigwa kwi mundu rauga atiriri nyuire hai thibitari ona ngoroca ni ikite atia. So at times ri ugikona andu na guku thia devolution marenda kuhura thirikari kana marenda kuhinyiriria mwananchi ri it could happen no ni purchase cia kuria mundu ikite atia kuligana kuria mundu umita na no wega kuheana uhoro ucio tondu ona kuria uguo ona SHIF ya thirikari ni ati healthcare na thibitari uramati wa thibitari ni devolved. Mheshimiwa ni ngwenda mutherie horo wigie mbeca kuratuika ni irihetwo kuri andu matari na thibitari turatuika horo wigie 25 billion no thi na mbere na point nyambe nigetha tuhote gukorwo na conversation meaningful ni ari horo wa Hustler Fund how ni hodreda kwanjia Jeff Meriri Midurire Auditor General ni arutire report ya Hustler Fund na Nancy Gathungu araugire atiriri bilioni 8 ni ciretwo thiini wa Hustler Fund na ti kuheano iheanitwo kwi ngurubu uguo Kagombe arauga ni uhoro wa maheni na Auditor General araugire it is no longer viable guthi na mbere na mbeca icio cietagwo Hustler Fund. Maraugire ni ya ungumania and they detected 8 billion itingimenyeka no woete no cioete ngurubu makiria wa 58 share cia maheni na andu makiria wa magana mana ma applyete mbeca icio andu matariho na manager ore wa ma approve ire da signire akiheana mbeca icio online. Auditor General report yo ni ya mieri ire you can go online no urore na ethini wa website yao and they have recommended mbeca icio itigekirwo in the next financial year. Jeff horosh wa Hustler Fund very sensitive tamuthikiririe ngoja muthikiririe Jeff andika point ya no andika point ya kwa mheshimiwa wameandika hapana nithikiririe we ndreda ngwire ndugithikire maheni bengi imwe mbeca icio ri cigitwo thiini wa bengi imwe ireronekana ni hutanite na mundu munene thiini wa bururi na mbeca icio kuigwo bengi iyo ri cirateithia mundu binafsi because cie thiini wa commercial bank ya tier 3 na ciagirwo korwo cie thiini wa tier 1 ndreda ngwire horo wa Hustler Fund ni tweranire tutongorete ni president ucio wetagwo William Ruto no ni maheni hatiri Hustler Fund irateithia andu na angikorwo ni iteithagia andu ri thoko ici ciothe cie ngongu ka Mwangi Gatundu nako kuu ni kwa andu aria marutaga biashara aria twereire mbeca ici bangitwiraga atiriri ni monaga no nguhoe Jeff utari studio guku ri tathiruruka thoko icio tondu ukiri mumemerekia umurie kana ni manona mbeca cietagwo Hustler Fund. The worst part manager othe mandikitwo kana directors aria marugamagira mbeca icio ri mabutagwo thutha wa mieri iri uenda kuga utundu Hustler Fund continuously arauga atiriri mbeca ni ciheanagwo citiri na mundu uria usainite ndungimenya cithite Jeff tukia atiriri na ni Kagombe no makie muno Kagombe when you are an economist ohoro wigie mbeca gutetera kindu to igisainitwo no we Kagombe no makie muno tondu icio ni mbeca cia bururi bilioni 8 ndakwira thie onawe Kagombe ni njui nduonete report iyo no nyendu muno tabotige ni jikara public accounts committee na uyu uri ona ndoe public accounts ni kuga atia icio iyo committee public accounts committee ndari ikara muthenya ono umwe ya bunge uya haha tondu haha ni uri waikara you don't need to be in a committee to be sharp. I'm an accountant by training. Sawa no public accounts committee report yo ni yarehirwo na ithuiri ni ithuĩ tuoririe no ni augire bilioni 8 ni ciurite ni augire ndakihe kanya na niki kiari kana ni atia andika kiuria ki mheshimiwa nigetha muri kana akiaria kiri tukiaria ni we na ni uramugira akiaria tondu uri ndera kwa kuga atiriri
nyamu yo itagwo Hustler Fund ni ithuĩ twetĩtie audit yayo tondu wa kuigua maundu mau marerwo mama hene tukiuga atiriri tukwenda utheri tukira mundu witwa Gathungu atiriri tathio turehe report ino akirehe report na tugita mundu uria ugwitwo PS kimuro kikare haha billion icio inyanya uraigua kiario horo acio ri tondu na riu I can tell you honestly agikoguo niguo eteketie he's speaking from ignorance billion icio inyanya ri tuaragia atiriri mbeca ici mwaregire kuruta consolidated fund mutware ministry niki tondu he billion inyanya stari requisitioned itetetio itaumire central bank nicio ithuĩ tũragia atĩrĩ tondu menye ithuĩ thirikari ri kwaga kuhuthira mbia mako mario mahitia ungialoketwo billion imwe wa kuhuthira macio no mahitia koguo ithuĩ twametete ni undu wa mahitia mwako wa kuhuthira billion inyanya agitwira atiriri na nima niguo kware na tuonire atwirire atiriri mbeca ici ri loan ruria twaheanaga ri andu aya mari defaulters ri tondu ni kuri defaulters aria moire loan makia wika atia haria woyaga uige mbeca ciao cia savings ri tutingiarutire tondu umenye savings ya eno iko hana ta chief weka savings ona kirega kumachira saving yaku kuma kwe interest rate iko haria nini ya 3.0 koguo ni mbeca makiuga atiriri tungiciruta consolidated fund ri tucitware commercial bank ri igakorwo audit query tondu ni tuire mbeca cia thirikari tugitwara bengi commercial uthi kuguna mundu koguo kiuria kirithio tworitie na mundu uria woritie kiuria kiu ni mundu gwetwo Mheshimiwa Mogo ungikenda kumwita umwita haha ugoka haha uketheria horo ucio muthenya wa kiumia nowe wetitie audit query iyo na tuoritie billion na ni twakionete inwe twaritie horo ucio tuka discuss nake kimwira andika kiuria giki itia special audit haha so maundu mothe mundu gwitwo Ngogo arari horo wamo kwaria mande mbere ya Ngai ni mamaheni ugo gutire billion inyanya ciurite ni mamaheni no na wiki atiriri abotige ndirikitie tiga kuhikaruo tanya akinyo kwaria enda yaku ni gukinya uweke atiriri Jeff toria haha muthikiriria uge atiri tondu ni nyona anwandikagirwo message haha ri haha andu matuikirie message matwire atiriri kana ni mari mamukira kana kuri andu mamukagira Hustler Fund na kana kwe andu magunikite na Hustler Fund tondu karoka kaniko ndakwira you know you cannot for you ni witu tutikitwika kindu giothe everything you find ginyo ndu raguna andu you want to vilify it ni gwakwa ri beneficiaries a Hustler Fund tweta na mucamanio mako mahana mugagaca na by the way kegwire county ile togoretie kuoya Hustler Fund ni kundu gwitagwo Nyeri kuoya na kuriha number 2 ni Kiambu koguo ni ukiari horo ukifilify Hustler Fund na kwenda kwaria tabu Jeff nigetha uhinge topic hiyo na nigona itangiarehe horo wa 8 billion ri Kagombe ndakwaritie ni ndarehe horo ucio ndakwira atiriri twetia message ri twetia order yo kana ngwenda Kagombe ri Kagombe ndugatuike ta President Ruto kwa guthikiriria tuthikaniririe ona ithuĩ tuthikaniririe nyore muri arata thikaniririai wewe murata wore nyimoine ona kukirora ndimwe uguo rireke tuthikiririe tene twi nake ni athikagiriria ndiramenya niki na ndirenda tu ajiki mundu ni athiri ake ndimenya ni athiri ake akioneka tata amema andu ria marathi andu athiri ake abotige tobe tuthome maria tuharire ni mundu witagwo Jeff Moga Waithira ikihanda wega tha imwe cia hawiri no tukuria kiuria we nonete ni uri wona Hustler Fund wiguite icio cia Hustler Fund na no kuri andu twirigite kuigua makirwo ni mutari wa mathabu ma muingi witagwo Nancy Gathungu ati ni maregire gucokia mbeca makomba matigana gucokia ni tukumenya ndeto icio baadaye tuna Mheshimiwa Gigi Kagombe kuma kuria Gatundu ya muhuro tuna Mheshimiwa Ngogoyo kuma kuria gugwitwo Kajiado na akiri guku tukigeria kurora maundu gitagwo Kirirebe Keinoro ni kirirebukaga rimwe uguo ndirona messages cia nyugiuka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Atongoria mũng'ethanĩro gũkĩra na thirikari makiuga nĩ ĩremetwo gũtongoria bũrũri ũyũ Akenya gũthiĩ na mbere na gũcakaya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ tabarĩra ya kũgacĩrithia igucĩrĩrio cia agendi mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatundu. Macio mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na Jeff Moga Waithira.
Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete, no cio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gũkwĩra indo ciaku, no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba. Wigo, let's go. Rĩmwe maũndũ nĩ mahinahi nĩ makoraga mũndũ makamũgũmĩra. Mũndũ nĩ arwarire, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩkinyire, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi ina kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# nĩ ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe, wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu tukusort. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted, hihinya *531#. Nĩtwacokereria twĩna mheshimiwa Gigi Kagombe na twĩna mheshimiwa ũgwĩtwo mheshimiwa Ngogoyo kuma kũrĩa Kajiado. Rĩkia na ndagĩka ĩmwe nĩgetha Kagombe acokie. Rĩkia tu in one minute. Atikuaga korwo ndũkũrĩtie kĩũria kĩu kĩa hustler. Ũhoro wa 8 billion rate nĩ ndarehe. Na ndauga nĩ Auditor General ti Ngogoyo. Na riboti ĩyo nĩ yũkĩte mbunge. Wa mbere rauga he mbeca itacoketio, no ikauga he bilioni 8 itoĩkaine kũrĩa cirĩ. Na makarecommend hau thutha makauga atĩrĩrĩ, nĩ kaba mbeca icio cieherio tondũ itirakinyanĩria ũrĩa ciabangĩirwo. Na gũtirĩ na mũtaratara mwega wa kũheana mbeca na icokio na ihe andũ angĩ. Na ingĩra mahetwo rĩ matiũĩkaine nĩa. No ũkore ona ta Kagombe nĩ ahetwo na ti mũndũ deserved. Nĩ kwa mũhuano. It's just for example. I'm just using the name Kagombe. Na ndĩkĩrĩre na kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩranĩro kĩarĩ kĩnene mũno. Na no nyende kuona ona arĩa wera mũrie kĩũria rĩ, no nyende ũmũthĩ ũhoro wa Hustler Fund tuone ũrĩa makuga. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, ici nĩ mbeca rĩugwa bilioni 8 cigaine gũthomithia ciana na mbeca cia capitation gũthiĩ cukuru na kũratuĩka gũtirĩ. Priorities no ngina ciĩkĩrwo harĩa ciagĩrĩire. Mbeca cia thirikari ciakinya nĩ kũra rĩ, nĩ kaba itwarwo harĩa ingĩhota kũhũthĩka handũ ha gwĩka atĩa kũra. Ndarĩ ũmwe wa arĩa twatetagĩra ũhoro wa Hustler Fund. William Ruto nĩ aremetwo, reke tweherie Hustler Fund thĩinĩ wa budget. Nĩgetha mheshimiwa Kagombe acokire, reke tũthome. Hustler Funds gani Kagombe? 500 shillings pesa ya kununua unga, ucio nĩ Peter. Niĩ ndĩroire 9,000 Bridge Hustler Fund loan na nĩ cirandeithia. Yes, Hustler Funds works well, call me for more. Kagombe nĩ athikĩrĩrie, nĩ atige kũrũga. Edward Gathece kuma Tetũ Nyĩrĩ. Jeff, niĩ heagwo 500 nĩ Hustler Fund na biashara yakwa nĩ ũtonga wa 5 million. Ĩyo nĩ gũte nini, ũcio nĩ chairman. Kagenyua marĩ kuma Sharagita. Hustler Fund nĩ nĩtũheagwo no mbeca citio ngagĩrĩrwo. Jeff, I'm with Hustler Fund which I started with 800 shillings. Now I'm at 6,800. Jeff, niĩ nĩ ndĩroire 9,000. Jeff, Hustler Fund tũcionete gũkũ nĩ Mwangangi Musili wa Ciekuru. Ndĩrenda gũthomera igĩrĩ cia mũico. Ndĩrenda marauga wega wa Ruto nĩ arĩa mararĩa mbeca nake. Jeff, hakuna kitu kizuri hii serikali itakumbukwa nayo bali maovu tu yale wanakera ya wananchi.
computer room is not a computer laboratory. Tukuragia cia Hustler Fund uguo twikirie SMS kutukira 22989 no gwiciria warora andu aingi nera matethekite na Hustler warora messages haha kuri maranegera na kuri mataranegera ndagika igiri Mheshimiwa Kagombe ikiugatiri ngiri kihoro nigetha tutiri horo wa Hustler Fund. Yes. Kwira goti mundu wina indo gitonga itimenyaga muthini kigwa mundu ucio raria no igwa mundu ucio rauga ena 5 million ati biashara yake ya 5 million na heagwo ciringi 500 nduri ucio ndangimenya atiriri mundu honie ni ndamenya gwe mundu ho uhutie no menya ndakugata buga ndo ihoro nda hena tuga tutie SMS nicio batuma gode ugati nakugati tukoraka ugati no let me tell you why ona he mundu uga ajiriri na 800 aikinya 6800 mundu uga ajiriri na 800 aikinya 6800 we no utheke tondu we ndungimenya ati 800 he mundu mateithagia we no ona ucio wi hau we no utheke tondu ndungimenya ciringi 500 ciuga ate he andu amwe umenye nie ni njui atiriri ciringi 200 ni ciagaga ugakorwo we ndwina ciringi 200 na wina ciana na no wakinya mucii na ndwina 200 meri ndurahota kugura mutu ukuinuka uguo 200 ni ni uguthii uguo bange ugure nyeni ugure mutu kanini ki uguo na mutu ni 130 kilo ici ukurio ni family thiku imwe kana thiku igiri koguo ngauga atiriri ni ni kwenda kaundu kanu kwenda kuga tutige kwaria tandu matoya ati ni kuri thina na thina uyu wikuo ri ndunagioka na thirikari ntithu twarehe thina uyu thina ni ukoragwo kuo thina Jeffrey ungithikiriria thuri aingi mayuka uko ni makwira atiriri uria makurite na ti hindi yo atene ona muthenya wake umuthi kugu ni nguga atiriri undu uria wikuo mwega ri agiko we ni uteithikite ugakorwo ndurabatara Hustler Fund ri ririkana he mundu ungi urabatara ki urabatara ciringisho 200 he mundu ungi urabatara ciringisho 500 na ni ngogoyo ni no ngwire undu uyu umwe umenye he mundu wina ciringi 500 woirio muthi na ni araigwo kiuga ati tweherie budget ati tutigacoka ku fund Hustler Fund nigetha ndakanone ciringi icio 500 mwaka uguka agigakorwo na thina ona ugiciragia maundu mangi umenye atiriri mundu ucio umenye agwiciria atia we agukua atia ati we urauga atiriri ati nyamu tumiurage ndakanateithike tondu umenye atiriri we wahunira kuria bunge ri he ungi urahunira ki Hustler Fund na he ungi ukuhunira kundu kungi koguo ri wetigana nacio marahunira ku na tutige ku vilify nyamu iyo tondu na tukimithukiria ritwa ri he andu umenye tukiaria maundu maya mothe ndakwira gucoka ingira gikari giake kia rurumia gwe kanyo 5 macio ma Hustler Fund koguo ndamibatara no he mundu arabatara 5 mo nigetha mbeke atia one kaya mugakuria we wahuna ri humbiranda no ririkane kwe mundu muhutu no kiaria horo wa billion ici nyanya ri uririkane ndakwira ni mugo wa kuria mathio wa tie kiuria kiu na kiuria kiu ni giokire ni thituragia atiriri mbeca ici regete kuma treasury ithie niki nitwe mbeca tutigioire tondu tutigihota wika counterpart saving ya mundu taramenya kana tondu gwithie akirute mbeca cia saving na ni akiregire gwika atia kuriha no ndu le thirikari irekana ni tururiri Hustler Fund PS Oka ni atiriri what measures are you taking kurikava mbeca icio iro ni andu matekite atia na kiria tureka ni camp wa mbere kwina campaign ya kwira andu atiriri tigai kura na mbeca nyamu ino ni njaga igirai guku muteithike na mbeca cia thirikari. Thank you. Tobe tuikiri hanini tukaribithie Jeff Mugao Ithira atuthomere mohoro na njira ndaya kuma hau tuke tuthina mbere na tabarira ya kurania. President William Ruto ehitithirio tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 miaka 3 yo ithirite ri thirikari yake ni hotete gukorwo ikinyanirie maundu maria atwirire hari maundu maingi muno wagwetire uhoro wigie andu kuhinyiririo uhoro wigie mutheni gukorwo tari na uge uhoro wigie tabarira guthina uhoro wigie state capture na maundu mangi ta macio Hustler Fund uhoro wigie maundu maingi maria erare ni thiini wa manifesto yake ni hotete gukorwo akinyanirie maundu macio andu aingi ara mathurire thirikari no ri ni makenetio ni ukani maranegena na ningi kiuria ni atiriri miaka ino 3 toni twatigaria miaka 2 tugukorwo twerekeire ha tuna Mheshimiwa Gigi Kagombe Gatundu South tuna Mheshimiwa Gogoyo kuma kuria mwena wa Kajiado North na tugukorwo twinake guku muthenya wa muthi nigetha tukithina mbere na kurora maundu maya megie thirikari ya President William Ruto
miaka 3 turamita Ruto at 3 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩ iremetwo nĩ gũtongoria bũrũri ũyũ. Akenya no mathiĩte na mbere gũcakaya ngarama igũrũ ya mũtũrĩre na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ tabarĩra cia kũgacĩrithia igucĩrĩrio cia gendi mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ. Minister for Defense ananyamaza kimya, rais mwenyewe anyamaza kimya, watu wa Mandera walia. You can't wish this away. Nĩtũrarituhĩrwo nginya mũciĩ kũhe ciana icio irio, maica maigũrũ biũ nginya mũtu wĩna goro, gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene. Thirikari nĩ gĩtũkũmĩhe kuma 1 nginya 10, ingĩmĩhe 0.5 ndĩmĩribaribe ta thangari na ndĩmĩikie mwaki-inĩ. No ngwenda kũmwakicira atĩrĩrĩ, kĩama gitũ kĩa DCP gĩgakorwo na free and fair nomination. Jeff Muga wa Waithira. Amukĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Atongoria a mũng'ethanĩro maugĩte rĩu makarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president nĩguo akang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Atongoria acio Rigathi wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya ningĩ no mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ iremetwo nĩ gũtongoria bũrũri ũyũ, makĩrota President William Ruto na thirikari yake nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkira oro rĩrĩ mbirarũ cia Jubaland cikoretwo ikĩrimũtha kaunti-inĩ ya Mandera na kwagagia mũingĩ wa mwena ũcio. Mwandĩki Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Gachagua nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria mũgathe William Ruto makiuga no nginya magatigĩrĩra arĩa atungata itena rĩmwe rĩrĩa mareta one term. Harambee! Kasongo asiende. Ena thiriti yake John Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua na mũmbunge Onesmus Gogoyo wa Kajiado ya Rũgongo hamwe na atongoria angĩ thutha wa igongona rĩa kanitha mwena wa Kĩbĩbĩri maugĩte Ruto nĩ aremetwo gũtereba bũrũri. Kambani wakasema one term, Western wakasema one term, Nyanza wakasema one term, Nyandarua mnasemaje? Harambee! Siku ile alitaka watu ya kusimama na yeye, sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. William Ruto walisema Rigiji hatafika, amefika hajafika. Gachagua augĩte nĩ maiguithanĩirie meta mũng'ethanĩro makarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri ũkang'ethanĩra na Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, si mtapigia yeye kura? Na Matiang'i mtapigia yeye? Tukisikizana na Eugene Wamalwa mtapigia yeye? Kwanza wakipea mimi huyu jamani nitamkimbiza. Mwana ũngĩ atongoria mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti mauma kanitha wa AIC kaunti-inĩ ya Machakos. Ningĩ nĩ macokete makamenereria mũgathe Ruto nĩ gũthiĩ na mbere gũkirĩra ndeto ĩgiĩ mbũtũ cia Jubaland iria cingĩrĩte mwena wa Mandera na kwagagia mũingĩ wa kaunti ĩyo. Gũkira gwake nĩ kũrarigithia mũrũgamo wa thirikari harĩ kũgitĩra mũingĩ kumana na tharĩkĩra kana itoi kumana na nja wa bũrũri. When you have a foreign military occupation, minister anayehusika, the Minister for Defense ananyamaza kimya, rais mwenyewe anyamaza kimya. Wale wanajeshi wa Somaliland watolewe kule Mandera, wananchi wa Mandera wakae kwa usalama. Na tutaki tusikie Murkomen, jambo hili linaguza waziri wa ulinzi. Does this country have a CS? Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. I, William Samoei Ruto,
mumenipatia kiboko. Hawa watu nitawanyorosha. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. We have absolutely no apologies to make as we give to God. Na kehingwiciria gicuthiriria gikiona andu aya ri anga ni mabatie pia riu agitigana no ndu ria ri amatumiraga ta ndungata cia Ngai akenjia kuririti nao na mbeca. Uhoro wa Ngai ni wagire thiini wa State House. There will be no sacred cows. No telephone call from anywhere below or above for matters corruption. No, matigotura maiyaga, matigia mwaka omwe riu na kanyama. Ruto areko athane ihinda riria riagiriire to no mwaka arikie na gutiri ndungigiria mundu ucio arikie. So help me God. Ona thengia ya kwerekana ati thirikari ya President William Ruto ni goithetie ngarama ya muturire a Kenya matura-ini ni magithitie horo cio kiene. Na kaunti ya Murang'a aria maranirie na mwandiki witũ Victor Kĩnuthia maugite riu ona ni hindi muturire urituhite ona makiria. Thirikari ya President William Ruto ikoretwo ikirikana ati ni irikitie guikurukia thogora wa muturire thi miaka 3 riu kuma riria yoire wathani. Na turie thirikari atiriri ithu andu ni mahinyiririkite igoti ta ithuĩ turathukuma no ithuĩ tungimutariria uria turarengwo. No muingi matura-ini no uthiete na mbere guteaniria ndeto eno ukiuga riu ona ni hindi thogora wa muturire wambatirite makiria. Twara mwena wa macukuru ni ati ona bithi ni turariha goro muno na ugakorwo ni turarituhira nginya mucii kuhe ciana icio irio maica maiguru biu nginya mutu wina goro gutie kindu githi ti ta hindi iria ya tene. Amwe ya aria twaranirie nao ni aria marutaga wira sekta-ini ya miako makiuga ona ti maita maingi riu makoragwo wira kuona andu matiraka kumana na kwambatira gwa thogora wa indo cia miako. Njitagwo Maina Gacanuri kuma mwena wa Murang'a ndi bundi mwena uyu thiini wa miaka ino 3 ya wathani wa Ruto maica ni makoretwo maiguru muno. Riu sekta ino itu ya miako ugakora indo ciothe ci iguru ona andu matirahota gwaka riu maica ni mena goro. Korwo thirikari no ihuthahuthie maundu ona mwananchi wa kawaida no one kindu. Angi marauga ona gia kuria gikoretwo githina kuona andu aingi ni mararemwo ni kuria irio maita 3 o muthenya amu indo nyingi no igite goro. Sawa John Maina na ndi muikari wa Gafuta. Tene tungiathire supermarket ni twagura karto na ciringi 500 indo nyingi muno. Riu ithaa riri ona uthiete na ngiri imwe no ukire na karatathi ga paper bag ona ndungigura kindu kia maana. Muturire uyu tuhite ukarituha biu riu twahoya thirikari ituteithie. Gukiri uguo maugite mari ona mwihoko na thirikari ino na kumiuria thie na mbere kwarira mitaratara mikinyaniru niguo muturire uhuthe. Maundu ni mathiete iguru muno so ni tukwenda thirikari nayo yo ikinya igwithaguithie magoti na igituongerera kanyamu mwena-ini wa macani wa kahua na wa kagombe karia kau nigetha tukahota kwirugamirira. Ihoya riakwa hari thirikari ni igwithaguithie muturire uyu na irore uria ingiteithiria mwananchi wa thi o uria twirite ni bottom up no riu yambitie na iguru igicoka na thi. Tukitigana na riboti yo ya mwandiki witũ Victor Kĩnuthia tumurike ingi na President William Ruto akoretwo akiuga tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũhũrana na thĩna wa wagi wa mawĩra mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na ona thengia tabarĩra ĩyo gũtũngio ũregani mũnene ikĩro-inĩ itiganĩte mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria arĩa mena kothi cia moko nĩ monete mĩeke ya mawĩra waki-inĩ wa nyũmba icio. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuhitukira tabarĩra ya nyũmba cia raithi thirikari ya Kenya Kwanza itanyĩte gũkorwo igĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. President William Ruto agĩtarĩria atĩ nyũmba icio nĩ cigũcangĩra na njĩra nene gũkorwo cikĩnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. The young people of our nation are the greatest resource we have. It is the reason why I have put more resources in making sure that our young people are educated, they are trained. Minister wa mĩako na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome akoretwo agĩthungũka gũthũrima tabarĩra cia nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa onake atarĩirie umithio wa tabarĩra ĩyo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. We have created 206,000 jobs in the affordable housing work, basically for our youth. Kaunti-inĩ ya Nyandarua nyũmba 500 nĩcio cirakwo mwena wa Olkalau, na kuo mwena wa Engineer Kinangofu namba nene ya mbeũ njĩthĩ makoretwo monete mĩeke ya mawĩra na magatarĩria umithio wa tabarĩra ĩyo mũtũrĩre-inĩ wao. Arĩa matunyũrũragia makauga tũtingĩhota wĩra ũcio nĩ wa arũme no ithuĩ tũtigũkuaga ũguo tugaga bora wĩra nĩ wĩra. Nyũrũrio no mũhaka tondũ
wĩra ũyũ nĩ wa arũme no nĩ kujiaminia tu. Nĩ ndeithagia mabundi ona kũhũrĩra mbaũ ona gwaka mahiga nĩ njũĩ tondũ ũcio nĩguo specialization yakwa. Ndeithagĩrĩria bundi anjĩtia mbaũ ngamũrehera mĩcumarĩ indo ta icio kĩrĩa gĩothe arenda. Ũkerwo eterera ũkona rĩu kaba ũrute harĩa ũronera ũboco wa. Tondũ nĩ kosi ĩrĩa ndathurire ti mũndũ wanibocire gũthura. Ona ingĩthiĩ mũciĩ gwakwa no hote gwĩyakĩra kaga ka ngũkũ ndingĩetha bundi na kũu nĩ ngũhota kwĩyakĩra ona kiugũ kĩa ng'ombe nĩ ngũhota kwĩyakĩra kũringana na experience ĩrĩa ndĩnayo ihinda rĩu ndĩ gũkũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ, kũrĩa ũtongoria wake ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene nĩ mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Njũragano, ũnyitani mĩgwate hamwe na andũ kũũrana njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ mamwe ma maũndũ moru marĩa makoretwo magĩkuruhanio na thirikari yake. Mwandĩki Francis Madi nĩ aranĩirie na ateteri a ihoto cia mũingĩ mwena wa Mombasa na gũtũharĩria riboti ĩno. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ amwe a arĩa makoretwo magũmĩirwo mũno nĩ njũragano ici. Turaranĩria na amwe ao kuma gũkũ Mombasa igũrũ rĩa uge wao harĩ njũragano ici. Mimi naitwa Edwin Shamir, mimi ni mwanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa. Tumeweza kuona Rais Ruto amekaidi international treaties of human rights, ameviolate kwa sababu every president anafaa a respect and uphold the value of human rights. Uhoro wa abductions ni abatie gutigirira thirikari yake ni anina undu ucio tondu ni uru muno ukirite rucini ugathie maundu maku ma mihango riri ringi wekorwa ni unyitirwo migwate ni andu mataramenyekana na family anyu acoka gutigirwo ihoru koguo undu ucio ti mwega wa abductions. Arathie na mbere na kuga mugathe ni akiritie migambo ya mbeũ njĩthĩ undu uria oigite ateteri a ihoto cia ũmũndũ matiraiguĩka na njĩra ya kihoto na ameweza kuweka the squad ambao wamekuwa hapo wakiteka watu nyara na wale watu hawana hatia. Sheria yetu ya Kenya is very clear. Inasema ya kwamba mtu akipatikana na hatia, polisi wanafaa, DCI, kitengo cha DCI wanafaa fanye investigation, then kitengo cha ODPP ambao pia wako independent wanafaa waendeleze uchunguzi kuweza kutathmini ni je huyu mtu ambaye ameshtakiwa amego against the law ama vipi vitu ambazo zimepatikana. Oho arathi na mbere na kuga maraikara na haho cia kunyitwo migwate. Hata mahali penye unaishi kwa hofu kwa sababu unaangalia ni kesho maybe unaweza chukuliwa kwa sababu si jambo ambalo tunasema haifanyiki. Inafanyika hata kwa marafiki zetu ambao tumewajua tunaishi na wao. Wengine wameweza kupotezwa, sheria haifuatwi, watu wanafanya tu vile wanataka. Wale ambao wamewekwa katika independent bodies, nothing they are doing under the violation of human rights. Kwa hiyo ndio sio timu ya abductions, either wĩgie activist kana mbeũ njĩthĩ kana andũ othe maimagira kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ. Kwa hiyo thirikari na President Ruto nĩ ibatie igerie Rumaroria ũrũmwe wa mabũrũri kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mugathe nĩ arũmĩrĩra mawatho na kũgitĩra ateteri a ihoto cia ũmũndũ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. President William Ruto nĩ eranĩire ciĩranĩro kĩhĩri hĩndĩ ya campaign ĩndĩ thutha wa gũthurwo ndaigana kũhingia ciĩranĩro icio. Na ũrĩa warĩ mũnini wa ministry-inĩ ya gĩthomo thirikari-inĩ ya Jubilee Zack Kĩnuthia augĩte ona thengia ya president kwĩranĩra kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee ta waki wa mabarabara na ndemu nĩ atiganĩirie tabarĩra icio na akĩambĩka kũheana ciĩranĩro ingĩ irio nacio atarĩ ahingia. Na kuma hĩndĩ thirikari ĩno yoire matamu motongoria 2022 nyũmba itũ nĩ yarĩ na matanya manene mũno makuga atĩ no mende wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũthamaki wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta mambe marĩke magicoke keki ya bũrũri ĩkĩgayo nao makĩgaĩrwo. Ũngĩrora maũndũ marĩa matanyĩtwo nĩ megwĩkwo nĩ ta kũrĩkio kwa barabara, kũrĩkio kwa damu ta ya Karimeno, kũrĩkio kwa damu ya Thiba, atĩ damu icio nĩ cigwĩkwo kĩndũ gĩtagwo last mile connectivity nĩguo maĩ makinyĩre anyui na arĩmi amo. Nĩ twĩrĩtwo gĩthomo nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtuĩka gĩa tũhũ na tũgakĩrwo thibitarĩ nĩ cigũkorwo ciĩna ndawa na tũgakĩrwo anake nĩ mekũgĩa mawĩra, atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ mbeca ciao nĩ cimakinyagĩra hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ merĩirwo mũingĩ. Rĩu tũtigũkorwo tũkĩhenania tũkiuga tuonete na kanua.
tondu thirikari yoigite yaingira na igekira irio ikumbi na nekahakikisha ng'aragu gutire tondu nginya ngũ nicigwikirwo itara no nginya kiria kiari ikumbi kirutitwo gikario gigaitangwo makumbi magataruka na makaga irio njeru. Azaki augite nĩ kĩeha kuona thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩthogothanĩtie honge cia bata ta rũhonge rwa gĩthomo na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga gũtirĩ ũndũ thirikari ya President Ruto ĩngĩrũgamia wa kwĩrahĩrwo nĩ mũingĩ. Ũngĩrora gĩthomo makĩria mũno tondu kũu nĩkuo ngĩoĩ makĩria mũno gĩthomo kĩa university rĩu gĩtirathomeka, andũ no maharambe mareka kũrĩa matũra-inĩ. Ũngĩrora ũgima wa mwĩrĩ andũ maraigua nĩ marwara makamaka tondu SHA ndĩraruta wĩra, andũ marekora mathĩna-inĩ ngũrani na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ĩno ĩngĩrũgamia mbere ya mana kĩhoto kĩa mwathani ũrĩa ũrĩ muoyo yuge yekĩire mũingĩ. Koguo hau twakinya thirikari ĩno ĩngĩtua kũmĩhe kuma 1 nginya 10 ingĩmĩhe 0.5 ndĩmĩribaribe ta thangari na ndĩmĩikie mwaki-inĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Ngwatanĩro ya memba a mũtitũ wa Kieni mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ yambĩkĩte waki wa tabarĩra cia kũgacĩrithia igucĩrĩrio cia gendi mũtitũ-inĩ ũcio ta mĩkawa. Na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Robert Mwangi augĩte moete mwerekero ũcio thutha wa gũcokereria mũtitũ ũcio kuma mwaka-inĩ wa 2018 amu nĩ wathũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene. Tabarĩra ĩyo ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20. Amemba acio makĩregana na ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ mũtitũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhahamwo. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ ohete thabarĩ nginyagia mũtitũ-inĩ ũcio na akahũndũka na riboti ĩno ya mwanya. Mwaka ũrĩa ũratwarithio na mbere mũtitũ-inĩ wa Kieni nĩguo ũtũmũrĩte ciũria cia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũtũma tuoe thabarĩ gwetha ũma kũrĩa tũcemanĩtie na amwe a memba a mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũriganĩtie na mũtitũ ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ Robert Mwangi agĩtũthereria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ. Nĩma nĩ njiguĩte na mĩhuhu tondu andũ aingĩ matimenyaga process ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha andũ mahote kwakoya mũgũnda, no kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ maikara thĩ magĩthondeka nyamũ twĩtaga forest management plans nĩ ma-identifyaga maũndũ marĩa mekuo mũtitũ-inĩ wao marĩa mangĩmateithia. Teithio in our case twagĩrĩire tũkĩona mũtitũ witũ haha nĩ handũ hega mũno hangĩkwo maũndũ ma ũtarii, koguo tũkĩandĩka marũa gwĩ Kenya Forest Service tũkĩrequest ta community. KFS nĩ yokire ground ĩgĩverify maũndũ mau tugĩte kana nĩmo mekuo na ĩkĩona nĩmo mekuo. From there tũgĩcoka tũkĩandĩkĩra andũ a NEMA tondũ nacio project-inĩ ici nene ũreka cirahutia environment na irahutia mũingĩ, no nginya andũ a NEMA magoka na nĩmokire magĩoka assessment yao na makĩona nĩ njega, koguo magĩtũhetũkĩria. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩrĩ na memba 2,148 kuma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa mũtitũ ũyũ ũhutĩtie makoretwo magĩtabania mĩhang'o ya kũmenyerera thutha wa gũkorwo wathũkangĩtio gũkĩra njano o kuma mwaka wa 2018 na marĩkia ũhandi wa mĩtĩ. Rĩu marĩkia ihoya rĩa gwaka mũkawa kũrĩ honge cia KFS na NEMA nĩguo matungate agendi arĩa mekinyagia mũtitũ-inĩ ũcio amu ũrĩ na igucĩrĩrio kĩhĩri, makiuga atĩ hatirĩ na gĩoko thutha wao. Project ĩno yarĩkia kũrĩka nĩ tũrona nĩ tũkorwo tũkiriĩte mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ tondu project ĩno nĩ tũrona ĩkĩrĩkĩra nĩ kwandĩkĩte andũ makĩria 50 youths arĩa mekwenda makĩbenefit directly. Igucĩrĩrio ta nyamũ cia gĩthaka, irurumo cia mahatha rũĩ-inĩ rwa Karimino rũrĩa rumĩte mũtitũ-inĩ ũyũ, mĩtĩ mĩnene ta the giant Mwago tree ũrĩa ũtangĩkumbacanĩrio nĩ arũme 10 manyitanĩte gatagatĩ-inĩ ka igucĩrĩrio ingĩ iria magũkorwo magĩaka, maugĩte nĩ cikũhũra njeki ũgendi. Thĩinĩ wa mũtitũ witũ nĩ kũrĩ andũ ona rĩu tũtathondekete project ĩno itũ ĩkagĩrĩra, nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ na mostly arĩa mokaga hiking, angĩ nĩ akuma na nja wa bũrũri no na angĩ nĩ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Warĩ mũhũthĩre na njĩra njũru no kũmĩrĩra tuokire mwaka wa 2007 twotete kũmenyera nginya hau tũkinyĩte, na nĩkĩo tũronire nĩ wega twĩke kaũndũ kangĩtũteithia to maũndũ nĩ marathiĩ magathira no nĩ twahandĩte mĩtĩ ĩyo yagĩthira rĩ twĩke kaũndũ kangĩtũma tũkahota gũ-sustain na kũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua o tũgĩetagĩria njiarwa citũ nĩgetha ona cio ikorwo ikĩonjorithia. Nĩ tabarĩra ĩrĩa maugĩte ĩgũtũmĩra mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 20 makĩmĩaka mũgũnda-inĩ wa ĩka 4 magĩtarĩria kũrĩa matanyĩte kũruta mbeca ici. Na rĩrĩa twĩkĩte nĩgetha tũhote kwa chief kĩroto kĩu nĩ atĩ andũ acio tũhũthagĩra mũtitũ ũyũ nĩ twanyitanire mwaka-inĩ wa 2018 tũgĩthondeka kambuni ĩtagwo Kieni Community Ventures Limited. Kambuni ĩyo nĩ ya kũigithia maũndũ-inĩ megiĩ mũtitũ, nĩ forest related, koguo kwa nĩ activity twahanda mĩtĩ andũ arĩa megũkorwo makĩhũthĩra mũtitũ na njĩra ĩngĩ, mbeca ciothe tũgũkorwo tũkĩona tũgacikia thĩinĩ wa that kitĩ. Ningĩ members aitũ nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ nĩ mathiaga makagata shares cia ĩmwe tũmĩendagia 100 nĩgetha ciringi ĩyo yonekana ũrĩa ũngĩruta ciringi yake, mbeca icio cokanĩrĩrio ikahota gwĩka activity fulani, okorwo nĩ tuge nĩ kũirigana toguo tũirigĩte, okorwo nĩ gwaka mĩako ĩrĩa gwakwo, koguo tũ respect community nĩ gũcangĩra maũndũ maya mothe na nĩ tũkũrĩkia. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nayo Inoro FM kuma mũtitũ-inĩ wa Kieni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 gũkũ kwa Inooro FM. Nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩna Mheshimiwa Gigi Kagombe na Mheshimiwa Ngogoyo kuma kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kajiado. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inooro no irashina mũhu. Inooro. Haya basi nitwacokereria na ngwenda kũmũria kĩũria kĩmwe Mheshimiwa Gigi Kagombe, Mheshimiwa Ngogoyo. Ngwenda kũria nĩwe ugire ndũrũndũ ũiguĩte kana ndũrũndũ wonete, nĩguo nĩ ũnjokeirie kĩũria gĩakwa. Mheshimiwa Kagombe, warora kũrĩa tumĩte hihi na kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte, Mheshimiwa Ngogoyo he kũndũ kũheanaga zero, kugaga zero, kugaga zero. Wewe ũngĩrora thirikari ĩno ya President William Ruto mĩaka 3 ũngiuga ũngĩtua kũmĩhe points kana ũngĩtua kũmũhe 1 nginya 10 ũngĩmĩhe ta cigana? Thirikari ĩno ingĩmĩhe 7 he 10 na ingĩmĩhe 7 he 10 njoke heane disclaimer. Disclaimer ya rĩrĩ kĩrĩa kĩgirĩtie tũkorwo twĩ 10 he 10. Okay. Na disclaimer ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, siasa ya rita rĩrĩ nĩ ĩrathũkire mũno tondũ kwanjire kũgĩa na mgogoro. Thirikari ĩno ndĩmĩhananagia na thirikari ya Kenyatta ya 63. Thirikari ya Kenyatta ya 63 gũthiĩ ũguo nginya harĩa 66 gũtirĩ mahotire gwĩka. Maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo, kwagĩire thigithigi makĩgiana na mũndũ ũgwĩtwo Oginga Odinga nginya agĩtuĩka nĩ akiuma na agĩthiĩ agĩthondeka ciama icio ciake na gũgĩthiĩ ũguo gwathire. Mwaka wa 2002 na mũthuri ũrĩa twendete mũndũ twĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, nĩũĩ twakinyire handũ tukĩmena Kibaki 2004. Niĩ ndĩrĩga 2004 ndakoretwo ngĩingĩra kũrĩa university na ndakoretwo rĩu nyanjĩtie gũthiĩ na kũrĩa nĩguo twathondekaga thimũ kũrĩa. KRA magĩtũkĩrĩra. Niĩ ndionete kanyamũ kau getagwo ATR. We nĩ ũmenya atĩ nyamũ tũu hĩndĩ ĩyo nĩguo tuokire. Tukĩmena Kibaki, tukĩmũmena such that gũgĩkinya 2005 thirikari ĩgĩcambaratika. Na makĩrekania na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na ũhoro ũcio ũgĩthũka na gũkĩharagana na nginya gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mwaka wa 2007 nĩma nĩ ũĩ atĩ Kibaki ndarĩ candidate popular. Na Kibaki nĩ ngĩmũfault kidogo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndathakire siasa, nĩ concentrate mũno na maũndũ ma development agĩtiganĩrwo nĩ maũndũ ma siasa. What that means nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũhana juggler. Atĩ wĩ president rĩ kana wĩ thirikari no nginya ũkorwo wĩ na mĩbira mĩingĩ mũno rĩera-inĩ. Kwĩna development gũkũ, kwĩna security, kwĩna ũhoro wa gatiba, kwĩna ũhoro wa maintain law and order, kwĩna ũhoro wa opposition na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩ niĩ no njuge mũndũ ũgwĩtwo deputy president ũrĩa warĩ ho nĩ athakire part nene mũno ya gũkorwo agĩtũvuruga ithuĩ tũrĩ ambunge na thirikari itũ. Na niĩ njari hakwa ni personally na niĩ nĩ njenda by the way Jeff D ndakora kĩrĩa gĩatũmire niĩ njuge tuigate mũthuri ũcio. Niĩ hakwa nathurire aingatwo nĩ ũndũ wa kũrĩa mbeca cia macani. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ arire mbeca cia macani ciringi mirioni 50 na agĩcoka akĩoya kanya nĩho nĩ gwerethera. William haha ndingĩ withdraw kau kaba nyume ndingĩ withdraw na mwenda gũthiĩ igoti-inĩ mũthiĩ ndingĩ withdraw tondũ wa mũkũria wa macani akĩrĩa ciringi mirioni 50 na ngwethere ndĩna wĩra ũcio nĩ ngaheana igoti-inĩ tondũ ndarĩ haha rĩ tũtige kũmwaria. Kai William haha Kai William rutwe gũkũ tũrari horo wa thirikari ya President William kĩrĩa ndĩraria ya hĩndĩ ĩyo ũrĩa ahana thirikari ya William Ruto ũrĩa ahanaga na maũndũ marĩa yekire. Mheshimiwa Kagombe korobia tondũ tũtingiuga atĩrĩrĩ reke ngwĩre atĩ wakinya haku nĩ na ndirĩkĩtie Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ kĩrĩa gwĩka atĩrĩ ndikwaria ndeto ciake rĩngĩ sawa
no okay tafadhali ndikwali ndeto ciake ringi haya tukitigana hau koguo ngauga atiriri thigithigiri yarehirwo ya politics hindi yo ni ukizonete kana ni rehete ni cungirire thirikari no gukorwo itego perform optimally. Yes. No ngirora ri ngurie ni kire kiratuma ndimihe 7 out of 10 ri. Yes. Ni ati undu uria ni ndonire tuingira thirikari mbere ya thirikari iyo kire gatumire tuhure mundu gwitwo Uhuru na thirikari yake ni ati mutu wale ciringi 250 thaici wi 130 ni ati mborera fertilizer twagura ciringi 3,500 riu turagura 2,500. Yes. Ni ati dola irari 1 na ni no ngwire uguo ni ukiwe ni ndi murimu wa macani turagura turenda na turakenete muno ithuĩ by the way. Yes. Ithuĩ turia kuria macani twakena muno dola watwenda ya babate 161 160 ni twathia tondu turendia na dola tukaigua wega muno riu ni turakiumia no tugakiuga atiriri anyway we understand at ni stabilization tondu no twakihuthagira mbeca icio anyway. Yes. Na inflation ri kuria yari 9.0 ri 9.6 ri icokete 3.8. Yes. Kauga atiriri aikorwo thirikari ino ni hotete gukorwo increase productivity by the he undu modero abio nyita haha Jeff. Ikunia ria muturu ruma ciringi ikunia ria mbembe ruma 5,500 riru ruma 3,500. Yes. No bado mukuria wa mbembe ri ti muhinyiririku gitumi niki tondu productivity pa acre yongererekete na gicunje kia 22 kia 52 52%. Yes. Tondu menye mwaka wa 2022 ri twakuritie bag 44 million bags mwaka muhetuku turari na 67 million bags, that is 52%. Tura project at mwaka uyu ntugukorwo twabatete by 57%. Yes. Tukinye about 67 million bags. Yes. So ngauga atiriri twina akuria arimi milioni 7 tuhotete ku register through digital information management system. Na niyo tumaga tukamenya atiriri murimi ng'aniari ehana arekona. Taru ukirora horo wa makadamia ri na niyo gwako no gukoragio makadamia ri. Makadamia rutukinyetie ciringi 150 140. Yes. Although riu hena kaundu kangĩ na nigoretwo ngira minister wa agriculture ati horo wa kuhinga makadamia maria mendagio me whole no nginya thurime wega. Yes. Nigetha hau turathigithana uguo ri hatigathi handu hakorwo handu mukuria angikate angiumia. Umenye atiriri ati thirikari ino ni heanite 21 million bags cia affordable fertilizer. Yes. 21 million bags ni kuga kindu almost a million metric tons cia fertilizer ya ciringi 2,500. Yes. Ukamenya atiriri ungamenya kire gitumaga mabũrũri ma Africa tukorwo tukirely na mabũrũri mangĩ na continent ingĩ ni tondu tutikorwo twina consumption iko one of the indices cia kuonania development na food security na food sufficiency ya bũrũri. Yes. Ni kuhuthira kwa fertilizer. Koguo uria turahuthira fertilizer muingi ri noguo turonania atiriri ati ni turakorwo twi food secure in the future. Number 2 gwire atiriri tura importete sukari wa ciringi billion 96 mwaka wa 2022. Yes. Right now mwaka uyu tiga tura import only about 20% ya sukari and it is all industrial sugar. Yes. Thoko ya guku ri ya sukari wa kuria ri iratuika serviced ni local industry. Horo wa earnings mwaka muthiru turari na 2022 twari at 215 billion. I mean twari at 154 billion globally. Andu aria othe KTDA na non KTDA companies. Thaici mwaka uyu ucio turathirire turari at 215 billion shillings. Yes. Warora maundu maya ri ukarora agoni inflation turari kuria rugongo rutu guku thi warora maundu ma githomo. Thirikari ino niyo thirikari iria kuma riria thirikari cianjirio ya 1963 gutire thirikari iria yoka ikandika arimu hamwe arimu ngiri 76 thirikari ino ni ikite uguo. Na ndakwira atiri na ngwira kaundu kangi waigua ona hango makinainia mutwe uthii urie arimu aria maratuire na makwiraga mena TSC number na mundu ndariona wira. Mundu agaikara nini njui my own sister aikarite kuma 2012 ena TSC number ni arikirie thukuru na ndari andikwo wira. Yes. Arimu acio ona ru matinagithira but mari okuo umuthi uyu my own nephew ekujira mutumia wake ni hindi eterire TSC number onake ena mwihoko ati ni akona ki
nyako na wira aiko to guthina pace ire thirikari icio ingi cirathiite nayo ri it tells you that tutingota gukorwo tukithina uhoro ucio. Number 2 kuma 2007 tukoretwo na pending bills cia 500 cirakinyite 517 billion na pending bills icio ciothe iria turaririo horo 517 billion, none has been occasioned by this government. All of them nĩ thirikari icio cia ukabere. To turauga pending bill iria ciokire before 2022 cirari 517. Bulk of it cirari cia thirikari irari immediately how iria irari hau kabere. 175 billion of it has been disposed of with. The rest ni factor in thino wa nyamu ino twitaga budget infrastructure. Koguo turauga atiri tugithie nyamu ino ya supplementary tukirikio by December pending bill ya billion 500 ikorwo inde. Gacoka ngauga atiri ungeciria horo wa growth riu ya growth rate we had 5%. Africa ngima ri irakura na gicunje gia 3.8 kana gicunje gia 3 turuma 8 heigana. They all then irakura na gicunje gia 3 turuma ke 3. Kenya ri irakura na gicunje gia 5. Ino ti information yakwa, ino ni information ya IMF. It is available online. Koguo ngauga atiriri ni ngĩũria thirikari ino uhoro wĩgiĩ gwaka irathi yakĩte irathi 2020 na thirikari iyo yakĩte irathi icio 2020 mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Kajiado no akwĩre atĩ twakĩte irathi icio na kũnyitanĩra na ministry ya gĩthomo tukarĩkanĩra mahũthĩre infrastructure ya CDF nĩgetha marute mbeca ici na ithuĩ tũrute ici twake irathi. Noguo nĩguo tũrakire kĩrathi gĩa kũrĩa Gitwe ũngĩũria mũndũ gwĩtwo Kĩmemia no akwĩre. Ũguo nĩguo tũrakire kĩrathi gĩa kũrĩa Bogoro ũngĩũria nĩ ũkwĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ na nĩ wega mũndũ gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ operations cia thirikari nĩ ithiaga na mbere. Tondũ he kaũndũ ndĩramenyire Jeff nderorire ndaramenya rĩtwa ngũria andũ makiuga atĩ maendeleo nĩ lazima ĩkĩ nĩ haki yetu no ũmenye maũndũ marĩa manene ma thirikari ona ma thirikari iria ingĩ nyonete hau kabere nĩ ithiaga na ũrĩa ikometie hĩa. Koguo kamenya ta ũngĩrora Thika Road yokire na ngwaria tondũ ndigũkigua guoya tondũ tũraria rũthiomi rũrũ rwitũ. Ũngĩrora ta mbeca iria ciokire ha Thika Road ciarehirwo nĩ Kĩbakĩrĩ ti tondũ atĩ Thika Road nĩ yarĩ most deserving, nĩ tondũ nĩ amenya atĩrĩrĩ no nginya njokie nakũ na mũciĩ tondũ kũngĩkirwo atĩ referendum andũ mangĩugire tũthondeke Northern Corridor no akiuga aca ketwa twĩke atĩa ona mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ ũngĩigua nyamũ icio marata wako harario horo acio rĩ 65 rĩ nĩ tondũ nĩ amenya nakũ nĩ kũrĩ andũ akĩ agũciĩ ũngĩciria horo andũ a mau rĩ nĩ tondũ nĩ amenya nĩ kũrĩ andũ akĩ andũ akona kũ ũguo. Mheshimiwa Ngogoyo wa mbere cira wothe rĩ no nginya ũgacirwo kũrĩa ũgacirwo na ũngĩ na nĩ ndaigua ũkiuga ndauga mũnene wa bũrũri hatirĩ kũndũ ekĩte wega. Harĩ ingĩmũhe credit hamwe rĩ ũhoro ũyũ wa fertilizer rĩ no njuge on fertilizer ya kũmeria mbembe ĩna raithi specifically fertilizer ya ũhoro wa mbembe hau no tũmũhe credit tũngĩkiuga atĩ hatirĩ ũndũ no ũmwe agĩkĩte ũcio ũmwe no tuge no nĩ wega kuga nĩwe mũrĩmi mũnene mũno wa mbembe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mbembe cirĩmagwo in a specific region Trans Nzoia, Uasin Gishu, a very specific region na ũngĩrora no fertilizer ĩkĩheanwo gacedio karĩa Ministry of Agriculture kagombe thĩinĩ wa committee ĩyo nĩ ũkuona Trans Nzoia na Uasin Gishu rĩ nĩ ciendereirwo harĩ ũhoro wa kũheana fertilizer ĩyo. Fertilizer ya pyrethrum gũtirĩ, fertilizer ya nyanya gũtirĩ, fertilizer ya gũkũria karati gũtirĩ. Kajiado tondũ tũrĩmaga mwena wa Loitoktok na mwena ona Kajiado na ya rũgongo rĩ ũrĩmi wa mboga na kĩ ũyũ mũnini rĩ it is not subsidized. Yo ndũkahenio nĩ mũndũ ithuĩ tũhũthĩraga depot ya industrial area na tondũ kĩrĩ o mũndũ wĩna interest no horo ũcio no ngwĩre kũrĩa ĩkĩte atĩ so na nĩ thĩinĩ wa ciũria ciaku nĩ ugire kĩndũ gĩtagwo state capture na kĩndũ gĩtagwo conflict of interest kĩndũ mũnene wa bũrũri ugire indo ciria mũno tarua subsidized na nĩ ĩkĩte wega nĩ gũ subsidize tondũ arĩmi a mbembe nĩ ingĩ no nake arĩ ũmwe wao na nĩ ugĩte na kanua gake is a farmer na akauga we mwenye nĩ arĩmaga mbembe mwena wa Naivasha kũrĩa Narok ona na kũu kwao mũciĩ koguo ũngĩ subsidize na ũkĩrĩ ũmwe beneficiary rĩ hau kĩndũ gĩtagwo conflict of interest. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ rĩrĩ
Kagombe ndagikwira maundu maria maragia bururi mostly ndangirora maundu ta mau na mbungera mathiaga muno na William Ruto ri ni hinya kuga wa mbere ri nigetha twari uhoro wa state culture kindu gitagwo e-citizen ati mundu wothe urariha mbeca Kenya ri akurihira through e-citizen na hau niho uhoro ri tondu e-citizen no yarorwo ri ironekana kwina kambuni ta 3 ciramirana kambuni icio ri he ku mundu cirorete na cikonania he family ithiini wa biacara iyo na he bengi irahuthika kuoya mbeca icio yarorwo muno ri ni terenda kuhutia ofici nene ya bururi na auditor general kauga atiriri e-citizen ina thina Kagombe ndangikwira na ndangirehe uhoro ucio tondu riri riria twaragia haria Kasarani ri munene wa bururi ugire ni akweheria kindu gitagwo conflict of interest na akiuga atiriri state capture mundu mwe gukorwo no uraruta biacara hakuhi ciothe bururi ri ni ekwehererio no ngatheti ya Standard ni yarutire report na ikiuga family area ina uhoro ucio na igikira andu ari othe kambuni iyo iramurekeria ndrenda kuga atia hena thina undu witagwo housing ri hena kambuni hinguritwo ya kwendia thimiti na ya kwendia cuma ona gugituika ati ni anga ni andu marakirwo nyumba ri ni kuronekana hena kambuni niyo iratwara thimiti na no iratwara kindu gitagwo cuma Kagombe ndangikuhe uhoro ucio na niki kiratuma njarĩrie uhoro uyu haria hũthĩrwo na thirikari igikira interest rate ni kuronekana he mundu wina biacara kana hena kambuni niyo iraheo biacara muno muno undu wigie cuma na undu na nindi na nyumba cia housing cia haha Ngong ni fuatite muno no supplier wa thimiti cirahũthĩrwo ni kambuni iriku cuma ri cirarehwo no kiuria kiu wageria kurora ni ukuona he mundu wethondekeire biacara na he mundu urateithika handu hau njoke ngwire kindu gitagwo health sector ni waririe wega muno uga he thibitari hingitwo he na ki na Kagombe ne kugeretie kuga kwina ukoranga ki reke njuge uhoro wa SHA ino ni ungumania munene muno 80% na ndakwira 80% with figures ni wici mutheri wa mbeca thibitari ciria ciothe cioho na nikio andu amwe iturugaga Duale ambe ehere giti-ini tondu ihinda riake ri niguo tuka kumenya gwe thibitari cie Mandera ciratumagirwo mbeca na ni thibitari itari kuo arauga ni arahinga no arahinga thibitari tayari cita operataga number 2 he kindu meheririe kiareho biometrics nigetha urihe mundu mbeca ri wamurihaga na bio ni meheririe na kiria kiratuma wone thina weingirite thiini wa nyamu ino ya mathibitari ri as we talk today etukere sector ino ya uhoro wa health ni wega andu mamenye it is only one player who is in control kuga ni one player ni kuga atia mundu uri urakwira ni wa apply urihirwo ni SHA uri ura approve uri urariha uri mundu uri reka system iyo yothe ni mundu umwe there is no check and balance na nikio igwa mbeca ni ciratwarwo thibitari itakoragwo kuo na cio thibitari cia thirikari taru county government ni nyumete Kajiado lenku ni agirwo thibitari ciake ukorwo ikiheo mbeca nigetha cihote gwi sustain na ni kuri kindu giretagwo facility improvement fund iyo itoirwo kuo kuma tene Kagombe ndangikwira uguo thibitari cikoretwo cikiona mbeca kuma tene thaici niguo itarona kuma nyamu ino ya SHA yoka na nikio turuga atiriri wenda health ino irute wira ri taru ithue Kajiado ri twi tofauti na Kiambu Kiambu ni makorwo na health insurance yao iria igaine andu aria meku na mbeca ciao na ithuĩ woka gwitu ri mbeca citu ri na andu aria twina umuingi witu ri citwarane hamwe it will become easier no handu ha kwariria points to icio ri ukuigwa andu makiuga turenda Kiambu yeherio thiini wa kirima yani point ciria yani ona ukariguo mundu akomete arenda ku atiga tundu yeherio etige kunyitana na Murang'a no kuhoteke you see that is lack of focus girekereria ri and this is very important ino niyo thirikari ya mbere mwana wa minister kunyitwo migwate egiti-ini mundu gwitwo JB Muturi na akiuga convention ni agathonda twaritwo igoti-ini kana gutire report ingiheanitwo ri augire nie ni ndathire ngira munene wa bururi mwana wakwa ni munyite akiuga ni ndahuriire mundu urutagira wira thirikari na mundu ucio akiuga ni tukumurekia na mwana wakwa akire ino niyo thirikari ya mbere gwika abductions approved ni munene wa bururi Kagombe ndageria uhoro ta ucio auka ukuhingisha na empowerment anga ni maraheanire indo bebe na mboco ciria maheanaga empowerment ucio ni uhoro huana atia it is a shame
na ndĩrenda gũkwĩra ũũ mweri 13 we are celebrating 3 years of President William Ruto. On a scale of 1 to 10, 0.1. Na ĩno 1 rĩ ndamuhe tondũ wa fertilizer ĩyo yake. Ona gũtuĩka nĩwe mũrĩmi mũnene. O ta ũrĩa we augĩte nĩ mũrĩmi mũnene. We mwenyewe confession yake augĩte nĩ mũrĩmi na akauga arĩmaga mbembe no nĩũkĩmona arĩmwe nĩ ahũragwo mbica. Tũtiaga kuona mbica icio ciake. Mheshimiwa, nĩ ũheagwo mbeca. Nĩ ũheagwo mbeca CDF 170 million nĩguo mheshimiwa. Uguo we gutiri kindu wonete nduteithikite na thirikari. Ni ndiheagwo mbeca icio ndiheagwo na William Ruto cie katiba-inĩ. No ci thirikari tikiri thirikari-inĩ yake. No na atokite gutuika president no iraheanagwo. Abunge a ODM nĩ monaga mbeca icio. Ona riria Kibaki arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ciheagwo abunge 290 constituencies. Koguo nduheagwo tondu wi thirikari kana nduri thirikari na cirutagwo mbere mbeca ciothe ciagorwo gũtwo rĩ he 2.5% ya mbeca icio cia budget rĩ irutagwo kando. It is a form of centralization. Icio itikonainie na 0.1% gukiuga mundu ucio ndararuta wira ona hanini. Mundu ucio reke ngwire Kagombe augire ati Kenya rari na mathina maingi muno. No ria thirikari ĩno ĩrokĩte rĩu mathina mongererekete gutire kuonekana ũrĩa kuonekanĩte. Ke ngwire mundu wa kawaida mundu rahura biashara ni agukwira muturire ni urituhite. Kiria ararihaga ri angĩkorwo nĩ KRA rĩ thaa ici nĩ gũsukumwo marasukumwo nginya kũrĩha makĩria. Ũhoro ũcio wa kĩndũ ta health it has become a problem. Capitation rĩ capitation kĩndũ kĩrarĩhagwo wega nĩ thirikari gĩtirĩ gĩakorwo na dispute thaa ici rĩ mbeca cirĩ iratũmagwo cukuru 22,000 minister mwenyewe araugire tũtingĩhota gũtũma 22,000 rĩu tũrĩtũmaga 16. Icio nĩcio cironekana na waikaranga ũkũigua nĩ manyihia mathĩna matuĩkĩte maingĩ. Na reke ngwire ona munene wa bũrũri mwenyewe nĩ araugire wĩra ũyũ nĩ mũritũ kana we ndũiguĩte akiuga ũguo. We mwenyewe nĩ augĩte wĩra wa gũtongoria bũrũri nĩ wĩra mũri. No reke ngwire rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta atongoragia bũrũri rĩ President William Ruto uga nĩwe wamũteithagia. No ũmũthĩ ndĩrokire kũmenya tiwe wamũteithagia. Uhuru wa Kenyatta nĩwe wetwaragithagia thirikari tondũ angĩkorwo nĩwe wamũteithagia angĩanjire na gũcaria mĩbango mĩega ĩngĩkinyĩrĩria na ĩngĩrĩka. Kana tiguo tondu umenye umuthi we mwenyewe ni urarengwo mbeca nyingi ukira warengagwo cia SHA cia NSSF na ukarengwo ngina kindu gitagwo housing levy. No warora output ya mbeca icio niki what is the output niki giki we ni uhetwo nyumba tondu we ni urariha thaa ici tondu ni mushara we ni uhetwo nyumba ni thirikari kana he nyumba urarihira we urateithia thirikari but what is your return on your investment he barabara giakitwo njeru umuthi tungiraria kuga barabara cia Maumo ni ciarekire turaria phase 2 ya barabara ciria cingiakwo thiini wa Kenya gutire kindu mekite na kiria President William Ruto specializete gwika ni kuhuthira bunge ya Kagombe magathi mucemanio ka Mwangi mathia mari 10 abunge ya Kiambu guthi kuga ithuĩ ni tutinyo twi region turi ingi muno turi ingi ta hindi maramenyire mari ingi muno ni ehutanĩtie na Kiambu ha Karinde maĩ marĩa maranyuo itura ria Kikuyu maumĩte Kajiado ya rũgongo Engongo Embakasi Shrine hau niho maĩ mareka atia marauma mangĩrehe ũhoro ũcio wao na nĩo mangĩona thĩna tondũ maĩ marĩa maumĩte gwitũ no tuge matigwĩka atia matikũnyuo na no ndĩmwĩre reke ngwĩre ũũ nĩguo Oginga Odinga ũrĩa ũgwetire anjirie na mĩtugo ya kuga reke twĩyeherie tũtigũthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta wa mbere na Kagombe ũratongoria a very special constituency yanjĩrĩirio nĩ the founding father of the nation Gatundu South. Mĩtugo ya kũiguithia Kiambu mũndũ ũcio eciragia nĩwe waji Kapenguria na kũngĩthio mũthĩ kũrĩ project yanjirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta. We wagĩrĩirwo gũbuata mĩtugo ya Kenyatta nigetha uteithĩrĩria andu aku kunyitithania bũrũri. Mĩtugo ya Kadu yari na andu metagwo Kadu nio mari na mĩtugo ta ĩyo na Kagombe ndio nĩ kĩarenda gũtuĩka na mũregani tondu mĩtugo ĩyo rĩ ti andu arĩa mumĩte Gatundu ndĩkoragwo na andu aingĩ aregani na gũkunyanĩra. Gatundu ĩrĩa kwanja umĩte yari na itungati njega muno ona gũtuĩka nĩ ratũkunyanĩire nĩkĩo ũraigua we mwenyewe nĩ uga atĩ nĩ ingatire Rigathi wa Gachagua amũria nĩ kĩrĩ ati athire kuheo ndeto na haha Runda akirwa ngakeke mweherie mundu uyu ni ngamurehera mundu ungi ona aheneti uyu airagwo ni agatuo minister wa trade uyu ni unyambe ngwire uyu ahenetio ni agatuo ndukirikia take nyambe ngwire atiri ndui no ukorwo umenyete kwariria ruriri rwiho ugaiciria andu othe mahana uguo ndui mubunge no ukorwo andu aria menyete kwaragia nao athia akamahenia maundu uguo maeciria ni andu akigwa andu aria twaragia nao ni andu ogi ni turi andu acio ni maitho ni mbaka tutira ho maundu ta mau arario uyu ugwiciria kuria mathire ri
mathire maikihana na hihi na anyway njuge atiriri undu wa mbere eCitizen kambuni iria associated na eCitizen ni kambuni itagwo Webmasters Pesaflow Olive Tree Media na nyamu itagwo Electronic Citizen Services. Kambuni icio ri ti kambuni njeru. Kambuni icio cia formetwo way before thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Kambuni icio cigioka thini wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ri eCitizen ikiambiririo ni mundu witagwo Uhuru wa Kenyatta na ciaheanitwo ni World Bank ni ya sponsorite World Bank kaheana ciringi kindu milioni 20 na IMF maikirire anake acio ma sponsorite ri ni anake moikaine na anake acio ti anake political na anake acio by the way makoretwo makirani biacara eno mabũrũri mangi maingi muno including Rwanda, Nigeria, Cameroon na mabũrũri maingi muno maranaga eCitizen. eCitizen kiria marekire president okarauga atiri nyamu ino yaranaga 353 services na nyambe nguri undu umwe Jeff ukihura kindu ukamenyaga ni Jeff turaturaga haha KRA tubangite raini together license turandu maraturaga guku kwa immigration magetha passports andu maraturaga guku kwa birth certificate magetha birth certificate thikwici mundu mothe mokaga thimu-ini yaku ati ungikorwo tha icio ukenda ku renew driver's license yaku nduri mundu hakaga na nduri kindu koja gutiri kindu kinyihitie ukora na corruption ta eCitizen tondu ni uyu ati wabatara. Do you know by the way Jeff twina 22,500 services on eCitizen ati umuthi uyu ungienda undu wothe ati ku renew license yaku ya kumemerekia ni eCitizen ungenda ku apply nyamu twitaga nyamu na kuroro cia reta wote iriko na kuroro cia kwa CID ina certificate good conduct ni eCitizen kurukuria nyamu iraturaga kugia ni eCitizen ugathi haria wote huduma center ukarikia ukamenya atiriri waigua mundu akiuga ati kambuni ni associated na ngania no ngithi kwa register of companies kambuni citiri cia cenjia ene acha no ruri tondu ni raruta wira ri ni William. Number 2 fertilizer ni ndi murimu wa macani huthagira NPK 2655 kuma 2022 ndagura fertilizer ikirite shiringi 2,500 last year alone turare na 99,000 metric tons cia fertilizer 2 million bags cihetwo arimi ya fertilizer acio matige korwo kuria kwa na ndaigua anyway kedia utirageheana ndeto nyingi mundu murimi uria wi haria ni aramenya niki kirathi na mbere ni oya atiriri ni arahuthirie fertilizer murimi wa kahua ungithio muthi depo iria iharia Sagana ihurite kahua ihurite borera ya kahua ungithio muthi kuria Meru kuihurite borera ya kahua na no wega mundu akiaria kauga atiriri ona ndakamenya atiriri fertilizer ira turari uhoro wayo ri ni iriku tondu thaici NCPB ina urea ina CAN ina NPK ina I mean na NPK ina NPK 2655 ina NPK 2566 you know ina DAP Borejo cio theli siku no ngenda kumenya ri contract ira raheanitwo ya borejo eto rakenda guthoreka ati fabene ni no uri muno kudila mundu tari ni mwana ro kaigua hinya kwaria gucokia miario imwe ukarigwo ugucokia ati tondu riri mundu agikwira ati kuraheanirwo fertilizer ira kuragia mbemberi ni wega kwamba kumenya ati riri fertilizer ira kuragia mbemberi ira tuhanda nayo ri ukihanda na fertilizer ya kuhanda ri fertilizer ya kuhanda ri ukihanda uhanda DAP ugeka top dressing na nitrogenous fertilizers ugeka agora macani urenda ugekira NPK no ugekire CAN ri wathi guthikirira waru nayo riu ri waigua mundu ekura ati kwina mborera iho ya mbembe ri nduka bokamenya hau kimeciria ri ni twaba tuaranwo kidogo
hau ri hau ni tuorano hau ri hau na murimi ndigitirage mwerethera kindu ona murimi ni morano na mundu ucio araria no ucio ni mundu taroya ucio ni mundu taramenya ucio ri uhoro ri ndaramenya ni ati araria uhoro wacio tondu reke gwire ugithi gwaku arenda guthondeka atiriri mweshimwo ne rahenania ati tikuhenania ni meciria hau tuorano riu hau levels ni cia twika ngurani kidogo riu hau ri hau na ndigucia no hote kwaririria hau igira tukukwira hau ni tuorano na ni ate nginya muthikiriria ati muthikiriria ni igwa ati kwi mborere handaga mbembe na ndingihuthika waru-ini ona ndingihanda mboco ukihanda potassium ni ibatara tu mbembe na mboco itibataraga na waru handa na mborere ngingurani mundu uyu horo wa maundu mauri na reke ngwire na ndigwirire ukiaria na andu ukamenya andu aria mekuria ti ngombe wararia nacio ni andu mena uzoefu wa maundu mariku wa maundu maya ati riu enda ukwira ati riu mborere iraroretio kundu kumwe riu ri ndakwe uhoro wa mborera mithemba yacio ndakwe uhoro wa kambuni iria ciendagia uhoro wa kambuni gwitwo Yara uhoro wa kambuni gwitwo I mean Synogen ona Syngenta riu ni mararehire fertilizer yao kendige kwaria uhoro wa kambuni gutigakira na matirihite tutigakimekira advertising matakirihite but I want to say this tumenyagia atiriri bururi uyu ni witu na bururi uyu ri andu nio mathiraga bururi ndwikaga atia bururi nduthiraga andu matiri kuru mathia I mean bururi ndwi kuru thia andu nio mathiaga bururi ona wa umenari ona amena mundu gutwo William Ruto ri kandu hakigirie arimi makionekire marona tondu bururi uyu no wakwa ku William ni agathie wherever it is ni agakorwo tari kuru guku no bururi uyu ri na ikaria guo ri bakorwo mari okay mari guku kuko njuge atiriri tukiariria mundu ma thirikari tugakorwo na wigiririki na negwera kwamba kuga kaundu kamwe ni wa mbere githomo giakwa andu aria majui aria mathurite ni majui they know my thinking they know my reasoning to anakorwo ha radio ni kahinda karaihu we ni mwiciriria wakwa mundu kuga ati ni ndathiite ngiro ati ni gutuo minister wa trade riu na mundu ta mundu gitindangi mahe dignity na gucokia tondu ndona ndahota kurehwo level ingi ya mwiciriria ndigithukanio na andu aria tureranirwo nao na nie nderanirwo na andu agatundu kuu ni Kiambu no ni gwenda kuga kaundu kamwe kegi uhoro wa Kiambu region uhoro wa kwaria uhoro wa region ri tugikuyu kingi muno ikoragwo na Ikuru tikuga ti Gikuyu ati tondu me region ya Rift Valley we mwene ri araria ruthiomi rwa Gikuyu no wa Kajiado na thaici metha-ini ya Kajiado ri tugikwo siasa ri ugikorwo ukigaya na iti cia guku ri uririkane gwenda weciria uhoro wa Lenku ucio aragweta haha gavana wao uririkane aumire ku arutirwo ku uririkane kuri arutirwo utalii niki ni undu wa regional balance tondu thirikari ni ono nginya kungiahirwo mukabi kana mundu nonekana umete region yake ya kumathaini koguo ni kira turauga ri ni kuongerera ite na ni gitukenaga muno riria mundu toyo athiete ku kwao agakorwo Kajiado agathia kahenia andu akua kamahenia ni wakua kahona giti tukena muno tondu gikuno kire ibambiririe na riria twagia mundu athie Lamu tukaigwa andu aitu nio me Lamu na me region yeku na ni mara consider thirikari-ini tukaigwa thikiriria ndendo nyita kaundu gaka tondu mwiciriria wao ri kire mareka ri he auru atarenda gukwira na ni ndingitirange hitha haha kire kira mutura ri ni kurigo ithu turauga atiriri Kiambu ri ni Gikuyu andu aria makorwo Lamu ni Gikuyu mugikuyu Lamu ni atiga gutuika mugikuyu tondu Lamu mugikuyu we Trans Nzoia ni atiga gutuika mugikuyu tondu Trans Nzoia uyu ni atigete gutuika mugikuyu na ithitikio guku ni tondu mugikuyu na no Kajiado turauga atiriri na tukauga atiriri ta imagine korwo gituika ati region ya Kajiado heo muru gutuike ni Ngogoyo tungigwa wega ati ithio turi Gikuyu eto tuigwega muno nigetha mwaheyo region ya Mount Kenya ri nige tukaheyo region ya Kiambu ri tugacoka tukaheyo region yake ya Kajiado tugacoka tukaheyo region ya Lamu na tugacoka tukaheyo region yake atiriri Eli Kenya juiri nete da represent region ya Rift Valley na ni Mugikuyu aragia ruthiomi rwitu mundu urale ho leta macaria ri areta macaria kana leta watu urale wa land yetagwo macaria Jeru kana leta Jeru ri nete da representaga Mugikuyu no ara represent region yegi ugu no gutorauga atiriri region ri ona Gikuyu korono andu no mamenye tondu turia twaragia na Kenyatta na nikio ndakwira ugi uyu ri ugi uyu no umenyekire ni andu agatundu andu matari agatundu no mae kuona u andu matari akiambu no mae kuona u ugi uyu ri wahetwo andu meho nini riu tukauga atiriri na nikio ndira kwaria na meheo tugie na region nyinga ingi
cia Gikuyu nigetha thirikari giko consideration ri tugakoragwo handu hariku ukiaria uhoro wa barabara tuthikiririe ri watwekire William Ruto ri ahendire region ya Mau ahire region ya Kirima no ri tonu kuri andu itu kuri akiwa region iyo ri nayo ni kwenda 65 ucio areta 65 na akiwa region iyo ya kuria Kiandari ale kuria Mombatha ri tonu kuri Gikuyu gitu ri na makigia na advantages cio na makigia port na makigia barabara ile ya kuria ya corridor ya kwambata ginya Ethiopia kuko tukuga atiriri twacenjia region ino itu ya Kiambu na yetuike region ri ni turi gucagia indo nyingi turi Gikuyu tukarehe kiondo-ini kiondo-ini kimwe no kamenya andu aria mathuritwo kuria ri amatha wa ngari ri amundu gwitwo kuria wa Kimaniri amundu gwitwo Irene Njoki ri amundu gwitwo Jane Karari andu acio ni Gikuyu no meri region ki na kutuika ati ni mathie region icio ri it only increases our division of revenue na resources ya thirikari no menya atiriri ngirikia ati tugaga political science tonda thomete political science de kuria first na second year political science 101 yukaga ati politics is the art and science of division and distribution of resources ati siasa ni githomo political science ni githomo ati siasa ni githomo ni art ni githomo gia kugaya utonga wa bururi na kunyagia kumenya uria gwikatia ukunyagio no utonga wa bururi no igwa kunyagia tondu utonga wa bururi ungi urehe wothe handu hamwe ri ndunanyagia no ru nitukuga atiriri nigetha unyagie ri ukunyagia atia na nikio tukuona county 47 county 47 ciarigire ukoci nyanya kana igiri niki tondu ndukuhota kunyagia wega koguo Kiambu yatuika region ri gukinyagio ri ona kono kuhotekeke ri Thika yagiro Nyeri yagiro tuika region yayo na Embu region mwanya na ki region mwanya nigetha tukinyagio tonga wa bururi ri ukanyagio kundu kuria turi ingi. Very good. Mheshimiwa una ndagika 3 tu nigetha turikie twatigire ndagika 2 ndagika 3 nicio twatigaria nigetha tuke kwa heri kuri mundu uri rathikiriria ri wa mbere njuge ria muthungu aremirwo kuingira thiini wa bururi wa Kenya ri ahuthire kindu gitagwo majimbo akigayania bururi tu section tunini akaingira kundu na mutaratara tofauti thirikari ire ho thaici ni uwe wega biu ni hiteirie andu akirima na njira nyingi ciraniro itakinyanire mawira matekitwo maundu maingi ma maheni na njira imwe ya kugeria kuhurana na undu ucio ri ni kugayania andu na kindu kiretwo region wathi kuria Meru kamera manyitane na Marsabit matuike region tofauti woka Kiambu kama hegesha ni ingi koguo reke tuikare region no andu aria maumite sehemu icio ni moe mathina maria mena mo ma barabara tondu wathi kuria Ruthigiti tunyitanite na mwena wa Kajiado barabara tijega woka haria Karinde marabatara barabara nigetha ukiuma Kirarapon ugathi na kuria uguo niguo andu a Kiambu aingi marenda ni marenda bypass kana barabara ya dual kuma Nairobi kuingira ngina Kiambu ugakorwo dual ni thomeire Githunguri cukuru wetagwo Githiga koguo no njeri uhoro wa Kiambu with a lot of authority no kuo ndathomeire miaka ina koguo ni njui uhoro wa kuu wega muno no ngwire meciria maria mena andu aria marafuata William Ruto ni meciria ma kumakania na magegania muno tondu mundu uraria ruriri ruru kiigua arenda kwaria uria Oscar Sudi eciragia no umake muno na ukaigua vio mundu ucio ona andu one arenda gutigana nao ati riu eciragia ki region ati magacemania ndianga kukungi reke ngwire Mugikuyu wi Lamu na Mugikuyu wi Kajiado ni Agikuyu no makorwo wikarira wao ri kana warie no amatorie kuria mari no maticenjagia andu acio meciria mao ri kana urumwe rwao ni hinya wao na njuge mundu wothe uraigua akiuga ni arenda Kiambu eikarie ucio ni mundu muru muno ni mundu wa kugayania number 2 mundu wothe urenda gutetera William Ruto ri ni atwire miaka 3 nikiekite ni atwonie ciraniro ciria hingitie ni atwire niki ekite na utoguo wekira haha uri andu ingi mararia mtandao-ini na makauga kuma sehemu tofauti makauga Hustler Fund iraruta wira na makaheana story wega reke tuthuthure president tondu andu matithuraga president mahua mathuraga mundu nigetha ahote kumarutira wira na kiria ingiuga mundu wothe wathurire William Ruto tani ndi umwe wao na Kagombe niyo enda kinyaneirie ciraniro ciria tugire thutha wa mwaka umwe miaka 2 miaka 3 na ngirikiriria njuge nie muikari wakwa wa kureka Kajiado ri nie ndingitikira guthie kando na mundu wakwa uria mathurite ri nie ni ndarutara wira wa mbere maranjira ni mahinyiriirio ni muturire ni maranjira ciraniro itirakiyanyira
thirikari nä roraga ciana na kwina maundu maingi ma ungumania marathi na mbere including high level corruption. Ni undu wa maundu mau mothe ri nikio turathi na mbere kuga no nginya andu meharirie gukaruta William Ruto na njira ya kura, na nikio turamwira ni one term agathi tamu imwe tondu angiongererwa ya keri na mathina maria me bururi ni kuongerereka ma kuongerereka. Mundu to uyu Kagombe ni mwanake munini na no one thina munene muno mundu ucio angicoka gitiri ya keri tondu arimi yake nio makona thina. Njuge no ngina andu metikire tunyithanie bururi no tutinginyithania bururi ati nigetha andu maikare me regions tofauti, turanyithania nigetha gutwike one term na twikire president ungihota gutwara bururi hau hage. Thank you very much. Tucokia ngatho muno Mheshimiwa Gogoyo kuma kuria Kajiado. Tucokia ngatho muno Mheshimiwa Jiji Kagombe ni tondu wa guka na ni tukwenda gucaria Mheshimiwa twina maundu maingi tutanarikia. Ni kwendaga tondu we economist ni kwendaga turore horo wigie debt na ndirarite muthuri uyu muke Sunday cigana igereiro manirire uguo Sunday mutangikorwo mwina handu mwathirira mutige mwauga ni tukongera one more person tuke twarie horo tucarie economist tucarie horo wigie debt na wewe umwe wao na ni accountant ugutwethe mundu ungi tayari wewe tayari wewe iko Sunday no ndikuna igoka no mwira atiriri ndakanoka kwaria siasa haha tukaru agoka na ibuku agoka kwaria maundu ma githomo tugoka kwaria horo wa maundu meri matigara. One, debt thire witu ndaigua ni uthiite iguru biyo na twari horo wa maundu maria ma Kagombe ri ndagoke na statistics ya mundu oke na statistics ya bururi sawa ndukona we maratathi marero oyaga state house Ule igere cia tuko bye bye uramenyithio ni Inoro FM twi haha
ceceni hakuhĩ nawe. Amukĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩrĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 2:07 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Tarĩki nĩ 7 mweri wa 9 mũthenya nĩ wa Kiumia, na nĩ ndoka nĩgetha ngorwo ngĩgũthomera matangatho ma ikuũ marĩa marĩkĩtie gũtũtiga na ngĩgũthomera njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ephraim Gĩthiabĩ Gĩtonga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ephraim Gĩthiabĩ Gĩtonga, ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara Thika Jamhuri Market. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Ngũi Ephraim. Nĩ ithe wa Francis Gĩtonga, mũtigaire Samuel Ndung'u, Jemaima Jerry Kuria, Lawrence Muthoga na John Mwangi. Maciaranĩirwo na mũtigaire Eunice Wangeci, mũtigaire Samuel Ndung'u, Phyllis Nyawĩra, Sarah Waithĩra, mũtigaire Joseph Wambũgũ na mwendwa Charles Mutero. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Lawrence Wagura na Teresia Wanjũgũ. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Thika Kimathi Estate o mũthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati, Kenol wa gatatũ. Tarĩki 10 mweri wa 9 thaa 1 ya rũcinĩ, mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthakwa Village, Tetu, Nyeri County. Hurũka thayũ Ephraim Gĩthiabĩ Gĩtonga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elias Kairũ Mũrĩu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elias Kairũ Mũrĩu. Kwao nĩ Mũng'aria Ville, Aguthi, Tetu, Nyeri County. Nĩ mwana wa mũtigaire Jackson Mũrĩu Kairũ na Margaret Mũrĩu. Maciaranĩirwo na Julius Ndirango na Nicholas Nderitu. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Mũng'aria Village hakuhĩ na Kagofiri Girls thaa 10 o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Othaya Wetatũ tarĩki 10 mweri wa 9 thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ kwao mũciĩ Mũng'aria kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Elias Kairũ Mũrĩu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pastor Annie Muthoni Kimathi wa Gĩakanja Nyeri. Nĩ mwarĩ wa atigaire Mr and Mrs Stanley Mũkĩgi. Nĩ mũtumia wa Lawrence Kimathi. Nĩ mũtumia wa Lawrence Kamithi. Nĩ nyina wa Stella Wanjikũ, Martin Ng'ang'a, Elsie Wambui na Alex Mũkĩgi. Maciaranĩirwo na Elizabeth, Jimmy, mũtigaire Peter, mũtigaire David, John, Jane na Margaret. Nĩ cũcũ wa Michael, Nathan, Matthew, Neville na Zion. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Mr and Mrs Ng'ang'a Kamithi. Nĩ maramwe wa Anne, Virginia, Jacinta, Joseph, Jerry, Derry, Wambui, Paul, Elizabeth, Wilson, Beatrice, Lucy na Edon Nyakinyua na Margaret. Kũracemanio Vatican Grill Nyeri kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ, mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Hospital Mochari wa Ĩrĩ tarĩki 9 mweri wa 9 thaa 1 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩakanja Nyeri thaa 4 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Pastor Annie Muthoni Kamithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amos Kenyinge Ngumo wa Kamiti Ridge Estate, Kiambu County. Nĩ mũriũ wa mũtigaire David Mwaria Ngumo na Generika wa Geci Ngumo. Nĩ mũthuri wa Patricia Muthoni.
nĩ ithe wa Joshua Ngumo, Lee Kang'ori, Alex Mwaria, David Halake na Laban Kihumba. Nĩ mũrũ wa nyina na Morris Maina, Patrick Kihumba, Shem Ngumo wa KCB Bank na Janet Jerry. Nĩ mũthoniwe wa mũtigairĩ Albert Kang'ori na Mary Hibo Halake. Nĩ maramwe wa Mary Maina, Agnes Ruthiro, Fianci Wambui, Eric Gitau, Grace Kathomi na Sarah Jibo. Family na arata maracemania o muthenya gwake muciĩ Kamiti Ridge Estate, Olympian Court, house number 05. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha Holy Family Catholic Parish Mugumo, Ruiru, Kiambu Road wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 thaa 8. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari gatatũ tarĩki 10 mweri wa 9 thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Kanu Hall, Gĩcice Playground, Nshinga Uthaya thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio Uthaya Shinga Mũmbũ-inĩ hakuhĩ na Chingadam, Nyeri County. Huruka thayũ, Amos Kinyingĩ Ngumo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paul Ngunyi Ndung'u. Nĩ mũriũ watigaire Ndung'u Gĩcũkĩ na Lea Wanjirũ Nyanjega. Nĩ mũthuri wa Alice Wambui Ngunyi. Nĩ ithe wa Eliud Mathu, Lea Wanjirũ, Janet Duta, Bernard Ndung'u, Peter Gĩcũkĩ na Frederick Gĩthũmbĩ. Nĩ mũthoniwe wa Mathu Gathũmbĩ kana Juma, Janet Duta na Hana Wangui kana wa Mũcendo na wa Akama Head Village. Nĩ mũthoniwe wa family ya Gĩtahi a Nyĩrĩ, Francis Njoroge kana wa Cuci wa Kagwe Village, family ya Gacoka a Kagwe Village, John Kamau Njũgũna wa Makuyu Village na Paul Wainaina Kiuna a Karatina Village. Nĩ mũrũ wa nyina na Damaris wa Ngũing'ang'a, mũtigairĩ Peter Gĩcũkĩ, mũtigairĩ Helen wa Maitha, Jane wa Ngarĩ, Hana Nyagathu Mũtũra na Jacinta Jerry Kimemia. Nĩ nyina mũkũrũ nĩ Wanjikũ Ndung'u kana Wagoi. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigairĩ Gĩcũkĩ, mũtigairĩ Goi, mũtigairĩ Wambui na Wangui. Kwao nĩ Ngenya Village, Nyandũma Sublocation, Lari Division, Kiambu County. Family na arata maracemania Comfe Inn Kahawa Sukari, gwake mũciĩ Ngenya Village, Nyandũma na mũciĩ kwa mũriũ Eliud Mathu Ngunyi, Sukari View Estate Mwĩhoko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home of Thika Super High wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Ngenya Village, Nyandũma Sublocation kuma thaa 4:30 cia rũcinĩ. Paul Ngunyi Ndung'u, huruka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Chege. Kwao nĩ Nyacĩ wa Njĩrĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa Chege wa Kamandũthũ na Esther Wambui. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Rachel Wangui wa Oljororok, Idĩthi Njoki wa Timboroa, Lea Jerry Gĩcui wa Mairũ-Inya. Nĩ nyina wa Roda Wambui Boko, Mary Wangui Kahiri, Alice Wanjirũ, Paul Chege wa Girigiri, Peter Bashia wa Wanjĩrĩrĩ, Lea Jerry wa Nairobi na Jane Mũrĩngi wa Wanjĩrĩrĩ. Mibango ya mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ wa Njĩrĩrĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Uthaya Mwai Kibaki Hospital mochari wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake wa Njĩrĩrĩ Nyaci. Mwathani aromũhurũkia thayũ. Amen. Huruka thayũ, Mary Nyambura Chege.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Shegenderu wa New Kahawa Sukari Kiu River Elm Court ahurũkire tarĩki 30 mweri w'enana mwaka ũyũ. Nĩ mũriũ watigaire James Kagure na Gladys Wagishi Ainoi Village. Nĩ mũrũ wa nyina na Rosemary Wanjiku, Florence Wambui, mũtigaire Stanley Githinji, mũtigaire Johnson Muturi, Susan Wahu, Alice Joki, Stephen Maina, Benjamin Kamau, Jeffrey Gashugo, Jane Jerry na Teresia Mujiru. Nĩ mũthuri wa Winnie Mwende na ithe wa David Kagure, Gladys Wagishi na Duncan Kamau, ndeguka wa Ian Shege, Ivana Mwende na Olivia Jerry. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Duncan Kamau na Emily Wambui, na ithe mũthoni wa Jacqueline Simbe Matete na Joseph Gitau. Nĩ mũthoniwe wa Robert Matete wa Marsabit, Patrick Kamau wa Moro. Kũracemanio gwake mũciĩ Elm Court, New Kahawa Sukari Estate na kwao Inoi Village, Kahatia, Murang'a County. Mweri ũkaruta Montezuma Kabati Thika Road wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Inoi, Kahatia, Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Afilipi 1 kamuhari ka 21 nĩ amuhari niĩ gũtũra muoyo nĩkuo Kristo na gũkua nĩ umithio. Hurũka thayũ, Peter Shegenderu. Family ya Elizabeth Wanjigu Mwangi nĩ maramũmenyithia gĩkuũ gĩake. Family ya Elizabeth Wanjigu Mwangi nĩ maramũmenyithia gĩkuũ gĩake thutha wa ndwari ya kahinda karaya kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano tarĩki 27 mweri w'enana. Ararĩ mũtumia wa mũtigaire James Mwangi, nĩ nyina wa Mary Wangui, Edson Wachira na Ruth Wamuyu. Ararĩ mwari wa David Mwangi wa Kana Health. Ararĩ mwari wa David Mwangi wa Health, Mary Wangui na mũtigaire Ruth Wanjiru. Aciaranĩirwo na mũtigaire Ephraim Kariuki, Grace Wanjigu wa Kenare, mũtigaire James Maina, Charles Mweri wa Mombasa, Jessica Gotho, Joseph Kifushi wa Amref, Mary Kamau wa MOHI, Paul Maina, Venancio Gathu wa Mombasa, Charles Gare, John Mathenge, Charity Muthoni, Esther Joki wa USA, mũtigaire John Mwogori, Peter Githinji, Susan Gathoni, Agatha Wanjiru wa Safaricom, Margaret Gathigia na Marion Gima. Ararĩ nyaciara we wa tigaire Edson Wachira na Ruth Wamuyu. Nĩ maramwe wa Daniel wa Home, mũtigaire John Mushemi, Michael Gichuki, Anne Waihoine, mũtigaire Mary Wangui, mũtigaire Elizabeth Wanjiru, Regina Jerry, nĩ cũcũ wa Precious na Davin Mwangi. Ararĩ mũthoni wa tata na mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania Blue Springs Hotel na Kiando Location, Nyeri County. Mweri ũkaruta Jamii Nursing Home Karatina, mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kiando Location wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Gũkena nĩ arĩa makomete marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hurũka thayũ, Elizabeth Wanjigu Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wanja Kamau, nĩ mũtumia wa mũtigaire Bernard Kamau Kĩgũrũ. Nĩ mwana wa tigaire Paul Daro Njuguna na Ruth Jerry Daro. Nĩ nyina wa Simon Kĩgũrũ, mũtigaire Paul Daro, Eliud Shege, Sarah Waithira, James Njuguna, Ruth Jerry, Daniel Waimeri, Meshak Karaja, Rebecca Wambui na Miriam Wanjiru. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Aciaranĩirwo na Miriam Wanjiru wa Samueli John, mũtigaire Sarah Wangari Muratha, mũtigaire Stephen Njuguna Daro, Damaris Jabi Jagi na Reverend Zakari wa Daro wa Inoro FM.
mwiri ukarutwo Egerton Funeral Home wa Kerry tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Njoro Gicobo Synodate thaa 4 cia rucini. Huruka thayo Joyce Waja Kamau. Nimukumenyithio gikuo kia Robert Mwangi wa Igumi kwao nĩ Gĩthĩga Village Kagima Sub County Murang'a County. Ni mwana wa mutigairi Alam Kamau na mwendwa-nĩrĩ Jane Gacabi Kamau. Maciaranĩirwo na mwendwa-nĩrĩ Margaret Warwino, Nancy Wangari, David Rogo, Grace Nyanjiro, mutigairi Stanley Ngima na Nelias Wanjiri. Ni muthuri wa Anjoki Mwangi na ithe wa Edwin Kuria Mwangi. Nyumba na arata maracemania gwake mucii Harambee Estate Nairobi o muthenya ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Kenyatta University Mortuary Jumaine tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirira kwa mucii Gĩthĩga Village Kagima Murang'a County. Ni Ngai waheanire Robert Mwangi wa Igumi na niwe wa mucokera na niwe wacoka kumugira. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Njoroge Njihia. Ni muthuri wa Lois Mugure Njoroge, ni ithe wa Edmund Njihia, Miriam Njihia, Samuel Mwangi, Frederick Kimani, Grace Kimani, Michael Kang'ara, Winfred Wajiko, Magdalene Murugi, Timothy Njiro na Teresia Njeri. Ni mwana wa mutigairi Joshua Njihia Gicocho na Hana Wajiko Njihia. Maciaranĩirwo na mutigairi Anthony Gacihi, mutigairi Regina Wanjiru, Elizabeth Wangari, Joseph Njoroge B, Dr. James Mwangi, mutigairi Francis Kareithi, Teresia Njeri, mutigairi Ngugi Njihia, Muthoni Munyoroku, mutigairi David Kimani A na David Kimani B. Kuracemanio kwao Gikure munanda-ini thaa 10 hwaini. Mwiri ukarutwo KU Referral Hospital tariki 11 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini. Mitha ni Christ the King Church Karinga Gatundu South. Mathiko magakorwo kwao Gikure Village Genda Ward. Huruka thayo Joseph Njoroge Njihia. Nimukumenyithio gikuo kia Jane Wanja Kang'ong'a wa Nyagoti Village Muraradia Location Murang'a County. Ni mwana wa atigairi Bogo na Penina Wanjiru. Ni mutumia wa mutigairi Kang'ong'a Ndekere. Ni nyina wa Nyambura Ndekere, Bogo, Mwihaki, Kamau, Penina na maingĩ. Ni mwari wa nyina na James Waruwe na Grace Njeri. Ni nyina Muthoni wa Waweru, Tabitha, Virginia, Tony na Breda. Ni shoshu wa Sami, Wanja, Kirito, Maria, Mwangi na Agegi. Family na arata maracemania Nyogoti Village na Nairobi Ambassador nĩ ũndũ wa kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Kabati wa Kerĩ tariki 9 mweri wa kenda thaa 1 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo ACK Mwikuni Church thaa 5 cia rucini. Mathiko marumirire Nyogoti Village Murarandia Kahatia Murang'a. Huruka thayo Jane Wanja Kang'ong'a. Nimukumenyithio gikuo kia Retired Church Elder Janet Nyambura Ndung'u wa Thũita Village Komuthai Sublocation Githunguri Sub County Kiambu County. Ni mutumia wa Josephat Ndung'u King'ara. Ni mwari wa atigairi Nelson Njoroge na Wanjiru. Ni nyina wa Sami Ndung'u, Daniel Njoroge, Stephen Njube, mutigairi Kagwa, Beatrice Ng'endo, Masi Wanjiru, Irene Wanja na Harrison Thuku. Ni nyaciarawe wa Paul Kamau, Michelle Beka, Eunice Nyawira, James Mwarago, Morgan Kang'ethe na Wanjiko. Aciaranĩirwo na Nyokabi na atigairi Kagwa, Miring'o, Wairimu, Nyambura, Kamau na Wanja.
nĩ cũcũ wa aingĩ kũracemanio Thome Classic thutha wa Mountain Mall na mũciĩ Thũita kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda. Mahoya magakorwo Thũita PCEA Church thaa 4 cia rũcinĩ, mathiko marũmĩrĩre Thũita Komuthai. Hũrũka thayũ, Elder Janet Nyambura Ndung'u. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Kamau Ngari. Ahurũkire tarĩki 30 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Nĩ mwana wa Ngari Kamau na Elizabeth Nyakĩrĩnga. Nĩ mũthuri wa Mwendwa Teresia Ngoiri na Magdalene Njeri. Nĩ ithe wa Elizabeth Mũirũrĩ wa Mũnanda Subukia, Peter Ngari wa Rongai, Lawrence Mbugua wa Waithaka, Francis Mwatha, retired senior chief, Mabruki location, Joseph Kamau wa Narok, Hana Njoki Kariuki wa Subukia, Josephat Muriuki, Esther Waithira wa Juja, Julius Njoroge wa Imara Lands Limited. Maciaranĩirwo na Tigairi Kamau Ngari na wa Muhu Kiragu. Kwao nĩ Mutuma Village, Mang'u. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Mutuma Village, Mang'u, Gatundu North. Nĩ Ngai waheanire na nowe wamũgĩra, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Hurũka thayũ, Bernard Kimani Ngari. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Wanjikũ Mũrĩithi kuma Mũgaya, Mutira Ward, Kirinyaga County. Nĩ mwana wa mũtigĩri Francis Buria na Ruth wa Karia. Nĩ mũtumia wa John Mũrĩithi Kamenju. Maciaranĩirwo na Stephen Fudi, Selina Wairimu na Joyce Wambui. Nĩ nyina wa Mathanya Gũthiĩ wa Kabete National Polytechnic, Ruth wa Njirũ wa Kayole, Nancy wa Marua wa Nyĩrĩ na Helen Njoki wa Karatina. Nĩ nyaciarawe wa Ruben Mithamo, Joseph Wachira na Paul Guya. Nĩ cũcũ wa Patrick Ngari, Rosaline Nyawira, Promise Mũrĩithi, Angela Nyawira, Immaculate Nyambura, Ian Mũrĩithi, Joy Wangu, Esther Wanjikũ, Collins Jimia na Victoria Wanjirũ. Gacukuru gake nĩ Jasmine Wambui. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Mũgaya o mũthenya kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrũgũya Catholic Mortuary Jumaine tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Mũgaya, Mutira Ward, Kirinyaga. Hurũka thayũ, Lucy Wanjikũ Mũrĩithi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Wanjirũ Mbũrũ kana wa Mang'ara, kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 2 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Lakeview, Naivasha. Nĩ mwana wa atigĩrĩ Joseph Kamau na Lucy Wangui. Maciaranĩirwo na atigĩrĩ Tracy Mwangi, Sabina Njeri, Samuel Kimani, Jane Muthoni, Daniel Kariuki na Agnes Wairimu. Nĩ nyina wa Mwendwa Esther Wangari Gĩtaũ, Lucy Wangui Makũmi, Ann Njeri, Jeffrey Gĩkonyo, Joseph Kamau, David Mang'ara, Jane Muthoni, Samuel Kimani, Elizabeth Wanjikũ, Agnes Wairimu na Peter Mwangi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha District Hospital wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2, na thutha mathiko magakorwo gwake mũgũnda-inĩ Kĩnarĩ kwa Edward kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Ngai waheanire Monica Wanjirũ Mbũrũ na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Kamũyũ Gĩtahi. Nĩ mwarĩ wa atigaire Peter Thuku na Jane Wangui.
nĩ mũtumia wa mũtĩri Joseph Gĩtahi Mũgesha, nĩ nyina wa Anastasia Wangui, Zachary Thuku, mũtĩri Moses Buthia, Generika Wanjikũ, Gerard Mwaniki, mũtĩri Charity Wangari, Jane Muthoni na Regina Mweru. Aciaranĩirwo na Joyce Muthoni, Margaret Wachera na mũtĩri Justus Waititu. Nĩ aithe ũmwe na atigaire Freshia Kamoyo, Gladys Muthoni na James Buthia. Nĩ nyaciarawe wa Jane Wambui, Julius Maina, Catherine Wanjikũ na Christopher Mũreithi. Nĩ mami, tata, shushu, shukuru na shukuruku wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gathanji Village, Kĩagũthũ Uthaya Nyĩrĩ o mũthenya kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩainĩ Mission Hospital wa Gatatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake Gathanji, Kĩagũthũ, Shinga Uthaya Nyĩrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Joyce Kamoyo Gĩtahi, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njeri Duati kana nyina wa Kabura wa Rimpa, Kajiado North, Olkeri Ward hakuhĩ na Ongata Rongai. Ahurũkire tarĩki 27 mweri wena mwaka ũyũ. Nĩ mwana wa atigaire Wilson Ngugi Muchiri na Esther Wanjiru Ngugi Kamaguta Village, Kiharu Sub County, Murang'a. Maciaranĩirwo na Stephen Mwangi, John Ngugi na atigaire Francis Kamande na Agnes wa Maitha. Nĩ mũtumia wa Walter Duati kana Cowbell. Nĩ nyina wa Kabura, Macharia, atigaire Irũngũ na Kang'ethe, Mwangi na Mũirũrĩ. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Rimpa thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 12 mweri wa kenda gwake mũciĩ Rimpa. Hurũka thayũ, Mary Njeri Duati kana nyina wa Kabura. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kigo Ngarama, mũhũri biacara Baragũi. Nĩ mũriũ watigaire Ngarama wa Ngunyu na Sara Mobi a Kĩhingo Rĩmuru. Nĩ mũthuri wa Cecilia wa Ngũi Gakonde na Narima Lorunye. Nĩ ithe wa Felista Mobi, Jennifer Wanjikũ Ngarama, FK Mbũrũ, Njeri Gilmart Mobi, Lonji wa Ngunyu Wanjikũ atigaire Mũkuhĩ Ngumo na Paul Gakonde. Aciaranĩirwo na Gathuru Ngarama wa Kĩhingo Rĩmuru, Nyambura Kangi Wanjikũ atigaire wa Gunyu, Njeri na Mũkuhĩ. Nĩ mũthoniwe wa Wangumo Sirius Nyahururu, Kifushi Mũhũngi wa Karatina na angĩ aingĩ. Kũracemanio Nyahururu Spanish Hotel na kwa mũriũ Mbũrũ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkaruta Pope Benedict Mochari Nyahururu wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Ng'arua Gatirima. Hurũka thayũ, James Kigo Ngarama. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Gĩtaũ wa Karima Village. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Gĩtaũ wa Karima Village, Nyautu, Ting'ang'a, Kiambu County. Ahurũkire tarĩki 30 mweri wena mwaka ũyũ. Nĩ mũriũ watigaire John Ndung'u Moindo na Lois Wanjikũ Ndung'u. Nĩ mũthuri wa Mary Mũmbua Gĩtaũ. Nĩ ithe wa Ruth Gĩtaũ, John Ndung'u, Rose Wanjikũ na Boniface Gĩtaũ. Nĩ mũrũ wa nyina na John Ngene, Mary Nyakĩamba atigaire Isaac Gĩtukũ, Sarah Wambui na Josephat Gĩtheri. Famĩlĩ na arata maracemania Donholm Face. Famĩlĩ na arata maracemania Donholm Face 8 thinacara na nuthu.
mwiri ukarutwo Referral Funeral Home wa keri tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini thutha mahoya na mathiko marumirire kwao mucii Karima Village, Ting'ang'a, Kiambu County. Huruka thayo Steve Nigitau. Nimukumenyithio gikuo gia Purity wa Geci Karanja kionekanire tariki 31 mweri wa 8 mwaka uyu thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Ni mutumia wa Jeffrey Karu ni mutumia wa Jeffrey Karanja wa Ndurwa, ni nyina wa Anthony na Georgina Kirago na Joseph Gift, ni shushu wa Melakim Is na Nisi, ni mwari wa nyina na Charles Maina, Nancy Nyawira, James Gitia, Catherine Wanjiru, David Muriuki na Masi Wanjiru. Ni maramwe wa mutigaire Eric Gicura, mutigaire Gerard Mwangi, Davidson Gicimo, Winnie wa Geci, mutigaire Wanjiru, Godfrey Kariuki, Lydia Jerry, James Gatia, Lori Muriuki, Edith wa Jimmy. Family na arata maracemania kwa mucii Mutaria na Emakra Hotel kuma thinacara cia hwaini o muthenya. Mwiri ukarutwo Referral Mochari wa keri tariki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko marumirire kwa mucii Kiamuyu Uthaya, Nyeri County. Purity wa Geci Karanja, huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Salume wa Boikiama. Mutigaire Salume ni mwana wa atigiri Duncan Kifiro na Harriet Wanjiko na Njoki. Arari mutumia wa Gerard Kiama. Ni ithe wa nyina, ni ithe na nyina mukuru. Ithe na nyina mukuru mari Gakure wa Ngotho, Kafura na Wanjiru. Maciaranirwo na Kafura, Ngotho, Njoroge, Wambui, Ngotho, Nyambura, Gakure na Njoki, Ngotho, Wanjiko, Kafura, James Ngotho na Ngenge. Arari nyina wa Anthony Mugwe na Consolata wa Wira, Nelias Nyambura na William Kifue, Anastasia Wanjiko, Dan Kifiro na mwendwanire Duta, mwendwanire Jane Washeke, Justus Ishagai na mwendwanire Wanjiko, Cecilia Kafura, Zipora Washeke na David Mwangi, Peter Ngotho na Margaret Wanja. Arare nyina mureri wa Stanley Njoroge. Arare shushu wa Major Nicholas Munene wa Kenya Army, Wambui wa Kiama wa Australia, Salume, Vivian, Tracy, Michael, Nicholas, Wambui, Mugwe, Kafura, Salume, Gerard, Titus, Sharon, Justin, Karen, Jeremy, Wambui na Grace. Arari na tushukuru twingi. Arari muthoni wa mutigaire Ndwiga, mwendwanire wa Njiko Kifui, Gacie Faris, Mwangi wa Muku na mutigaire na atigaire Joram na Ndara. Andu maracemania gwake mucii Mariaini Homeland Hotel na Ruiru. Mugutha kwa mwari kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Kenyatta University Referral Hospital Mochari 3 mweri 10 thinacara cia rucini na igongona rigakorwo Mariaini Primary School thaa 4 cia rucini thutha mathiko magakorwo gwake mucii Mariaini Village, Burarandia, Murang'a County. Huruka thayo Salume wa Boikiama. Nimukumenyithio gikuo kia James Nuthu Njoroge kana Jimu. Ararutaga wira wa electrician Kirigiti. Koni Gakoe ya Thieko Gewa Githunguri Kiambu. Ni mwana wa Hudson Njoroge na Jane Wanjiru. Maciaranirwo na Lilian Nyaguthie na Esther Muthoni. Ni kaguka ka James Nuthu Kang'ethe, Ruth Jerry, Mutigaire Stanley Ng'ang'a Gishingo na Esther Muthoni. Ni mama cousin
na murata wa aingĩ kũracemanio kwao Gakoe hakuhĩ na Warohio Farm o mũthenya thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa gatatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko irũmĩrĩre kĩa njogu mũgũnda-inĩ wa guka thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ James Nuthu Njoroge kana Jimu. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Mũrugi Theuri wa kahawa Sukari Nairobi. Nĩ mwarĩ wa Tigaire John Njuguna na Hana Njoki. Nĩ mũtumia wa Titus Theuri kana Titi. Nĩ nyina wa Wambui Njoki Njeri, mũtigaire wa Ngui, Wanjiru, Wanjikũ, Kariuki, Macharia na Simon. Nĩ cũcũ wa Nyambura, Ngugi, Titus, Bryce, Amara, Duta na Murugi. Aciaranĩirwo na Njeri, mũtigaire wa Ngui, Muthoni, Nyuto na mũtigaire Zakayo. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire wa Ngui, mũtigaire wa Shira, Mũmbi na Mwamba. Andũ maracemania gwake mũciĩ kahawa Sukari o mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Funeral Home wa gatatũ tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 1:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rigakorwo kwao mũgũnda-inĩ Kahũrũ, Mũtĩ-inĩ Injinia Kinangofu. Hurũka thayũ Margaret Mũrugi Theuri. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Jane Nyambura njĩra-inĩ. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire James Nginya Kago na Priscilla Wairimũ Nginya. Nĩ mũtumia wa James njĩra-inĩ Mwĩkiria. Nĩ nyina wa Mercy Wambui, Cynthia Wairimũ na Isaac Mwĩkiria. Aciaranĩirwo na Kago Wambui, mũtigaire Makũmi, Njeri, Wangari, Mariga, Kĩnuthia, Kĩarie, Njenga na Mũirũrĩ. Nĩ sister-in-law wa Lucy Waithira, Stephen Gitau, Lea Mũkami na mũtigaire Peter Gacanja. Nĩ mũiriwe wa Josephine Wanjiru Gitau na Jennifer Wambui Gacanja. Nĩ cũcũ wa Gadiel njĩra-inĩ. Andũ maracemania mũciĩ Gathaitĩ, Gatundu North o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mochari Thika Road wa kerĩ tarĩki 9 mweri wa kenda thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Gathaitĩ Gatundu North. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrigania na kanitha. Hurũka thayũ Elder Jane Nyambura njĩra-inĩ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Njoki Kang'ethe kana Mara kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ tarĩki 1 mweri wa kenda. Nĩ mũtumia wa Eric Kang'ethe Gĩtibwa kana Mara. Nĩ nyina wa Jane Njeri Kamau, Pastor Lucy Wanjikũ Gacui, Pastor John Njuguna, Rachel Wambui Kuria, Mary Wanjiru Kamau, Peter Kinyua na Francis Kinene. Maciaranĩirwo na Lea Njeri, Simon Kiarie, Wilson Kihuyu na atigaire Gladys Nyakio. Emily Wanjiru, Rahab Wairimũ, Samuel Kariuki, James Ginyo, Peter Jega na John Karega. Mahoya na macakaya. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere o mũthenya gwake mũciĩ Njirũ Mũthurwa. Mwĩrĩ ũkarutwo Gaciĩ SDA Hospital Mochari mũthenya wa Jumatano tarĩki 10 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rigakorwo kĩharo-inĩ kĩa ACK St Luke Church Mũthurwa kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Njikũ Mũthurwa. Hurũka thayũ Grace Njoki Kang'ethe.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Gĩcimo Njambi kana Kaisa. Nĩ mũriũ wa Regina Njambi Gĩcimo, nĩ ithe wa Peace Love Mĩako Gĩcimo. Maciaranĩirwo na Sarah Wangui, Monica Wanjikũ na Teresia Gathoni wa Germany. Ararĩ mamawe wa Regina Njambi Wanjikũ na angĩ aingĩ. Nĩ cousin na mũrata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩthirioni, Rari, Kiambu County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Hurũka thayũ Joseph Gĩcimo Njambi kana Kaisa. Ucio nĩguo mũthia wa imenyithia cia arĩa marĩkĩtie gũtũtiga gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe na ihandĩte wega thaa 2:48. Tugatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Tukahoya Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũmĩrĩria na gwĩkĩra ngoro ciao hinya mahinda-inĩ maya maritũ na ma kĩeha.